Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene 20 twambĩrĩrie kamũhari kau ga 3 kinya 14 arĩa mena mabuku nĩ page 539 ũgĩkorwo nĩ muonete no tũthome na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio ciana cia Maobi ona ciana cia Amoni irĩ hamwe na Amoni amwe angĩ igĩthiĩ gũkĩrĩra Jehoshafatu ihũrane mbara nake. Hau igĩrĩ hagĩgĩthiĩ andũ amwe makĩmwĩra atĩrĩ nĩ haroka kĩrĩndĩ kĩingĩ mũno kiumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria o kũu Suriata gĩgũkĩrĩire na atĩrĩrĩ rĩu kĩrĩndĩ Hasasoni Tamaru na nokĩo Enigedi. Nake Jehoshafatu agĩgĩtigĩra agĩitĩka kũrongoria Jehova nĩguo aheo kĩrĩra nĩwe. Akĩhunjanĩria ũhoro kũu Juda guothe wa atĩ mehinge kũrĩa irio. Nao a Juda magĩkĩũngana othe hamwe nĩgetha macarie ũteithio he Jehova. Naguo ũguo nĩ kuuga atĩ andũ makiuma matũũra mothe ma Juda nĩguo makarongorie Jehova. Nake Jehoshafatu akĩrũgama kĩrĩndĩ-inĩ kĩa Juda na Jerusalemu o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ mbere ya nja ĩrĩa ya mũthondekano. Nake akiuga atĩrĩ we Jehova Ngai wa maithe maitũ, githĩ tiwe Ngai ũrĩa wĩ kũu igũrũ? Ningĩ-rĩ, githĩ we tiwe wathaga mothamaki mothe ma ndũrĩrĩ? Hinya na ũhoti imoko-inĩ maku, na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgwĩtiria. Atĩrĩrĩ, we Ngai witũ, githĩ ndwaingatire andũ arĩa matũũraga bũrũri ũyũ mehere mbere ya andũ aku a Isiraeli, na ũkĩhe mbeũ ya Ibrahimu mũrataguo?
utuike wayo tene na tene. Hau inyanya na magigikiutura na riu ni magwakiire handu hamure hetanitio na ritwa riaku, makiugaga atiri uru ungigatukora ri ona wina ruhiu rwa njora kana wa murimu kana wa ng'aragu, tukarugama guku nyumba-ini ino ona mbere yaku, nigukorwo ritwa riaku rituire rikumagirio nyumba-ini ino, na nitugagukaira ni undu wa mathina maitu, nao ni ugatuigua utuhonokie. Na riu tarora wone uhoro wa ciana cia Amoni na cia Moabi, ona ciana cia andu aria maturaga kirima gia Seiru, onacio o acio we utarekirie Israeli macitharikire hindi iria moimaga bururi wa Misiri, no ni kugaruruka magarurukire magitigana nacio na matiacininire. Tarora wone muhera uria megutucunga, ati ni guka meguka gutuingata maturute na hinya kundu kuria wigwatire ugatuika gwaku, o guku tuhete ugatuika igai ritu. Atiriri we Ngai witu, githe na githe ndukumacirithia, nigukorwo ithui tutire na hinya wa kuhurana na kirindi giki kiingihite uu giukire kuhurana na ithui, ona kana tukamenya uria tungika. No riri maitho maitu niwe macuthiriirie. Nao Ajuda othe makirugama mbere ya Jehova, me hamwe na twana twao turia tunini na atumia ao ona ciana ciao iria ingi. Na hindi iyo ri Roho wa Jehova agikora Jehosieli muru wa Zakaria wa Benaia wa Jeieli wa Matania murabii wa ariũ a Asafu, agikigia nake ari o kuu kiungano-ini kiu. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ithomo ritu ria keri tukuriona thiini wa ibuku ria Luka murango wa 7
twambie mũhari wa 11 nĩ page 1175 twanjie hau mũhari wa 11 na gũgĩkinya atĩrĩrĩ ihinda inyinyi rĩathira agĩthiĩ itũũra rĩetagwo Nain na arutwo ake magĩthiĩ nake ona andũ kĩrĩndĩ kĩingĩ nake akinya hakuhĩ na kĩhingo gĩa itũũra rĩu nĩ harĩ mũndũ mũkuũ wakuagwo arutwo itũũra na arĩ wa mũmwe nake nyina arĩ wa ndigwa na andũ aingĩ a itũũra rĩu nĩ marĩ hamwe nake na rĩrĩ Mwathani amuona akĩmũiguĩra tha akĩmwĩra atĩrĩrĩ tiga kũrĩra agĩthengerera hakuhĩ akĩhutia gĩtanda nao akui akĩo makĩrũgama agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ kamwana gaka nĩndakwĩrĩra atĩrĩrĩ ũkĩra rĩu nĩrĩo ithomo ritũ ngoro yakwa ndũmũkumie kumia ũrĩa mũnene tondũ ndĩmũkũraniwe tondũ wa kũmũinĩra ũgooce imũinĩre imũthamaki mũnene mũtharaba wa Kristo tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na roikaire gũkũ nĩ kũrwo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe mũthĩ irio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku
waku kunyitete negũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Tuhoe na ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wetatũ thutha wa mũthenya wa kũriũka. Ngai mwene hinya wothe, we wonagia ũtheri wa ũhoro waku wa ma andũ arĩa mahĩtagia nĩgetha macoke njĩra cia maũndũ ma ũthingu. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ andũ arĩa othe metĩkĩrĩtwo matuĩke a thiritũ ya kanitha wa Kristo methemage maũndũ marĩa matangĩguana na marĩa moigaga atĩ nĩ mekwenda kũrũmĩrĩra, no marũmagĩrĩre marĩa mothe maiguanaga namo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Tũhoe Ngai twĩgwatanĩro ithuothe nĩ tũbataire nĩ thayũ, thayũ wa Ngai mĩciĩ-inĩ itũ, thayũ wa Ngai mawĩra-inĩ, thayũ wa Ngai bũrũri-inĩ. Koguo twĩgwatanĩro Ngai tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tũkona muoyo ũtagathira, na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe Ngai, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa mũkua itũ wothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Guo noguo tũbataire wega wa Ngai, na nĩ twagĩrĩire kũgĩa na mwĩhoko mũnene mũno. Ngai nĩ aheaga mũndũ wega wake rĩrĩa ũkũigua to kũnoga, rĩrĩa ũkũigua to kũrwo nĩ hinya, rĩrĩa ũkũgerera moritũ ma mũtũrĩre. Ngai nĩ aheaga naga wega wake, na nĩkĩo Mwathani Jesu erire Paul no ngorwo arĩ na thĩna warĩ mũnene mũno na nĩ arĩ na ruo rũnene mũno ageragĩra, Mwathani Jesu akĩmwĩra ona kũhana oro ũguo wega wakwa nĩ ũrĩkũiganaga. Koguo nawe regardless ya maũndũ marĩa mothe ũngĩkorwo ũkĩgerera, ndakwĩrĩra wega wa Ngai nĩ ũgũkũigana. Tũhoe na ũmĩrĩru Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no tũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itĩre na ũtheri, ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe no gaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Ngai twagũthaitha ũrore na tha citũ President witũ William Ruto, Deputy wake na Minister ake othe, nĩgetha hinya ũrĩa mahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo na ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩ rĩrĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, owe wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra bishofu waitũ, tũkĩririkana mũbishofu witũ thĩinĩ wa diocese ĩno, na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai twahoya maikũrũkĩrie roho waku magĩre wega,
na ningĩ nĩgetha magũkenie ma twahoya ũmaitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Kei tũnyitanĩre ithuothe na ihoya rĩa mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩweranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira, matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Thengiũ mũno, ndĩmũgeithie rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Tũkũgĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai na rwĩmbo rũmwe na kũgoca Ngai, tondũ Ngai nĩ wa kũgocwo mahinda mothe. Na ndĩmwĩraga kaingĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no kuo kũndũ kũrĩa ũngĩona thayũ. Nyũmba-inĩ ya Ngai na mũtharaba-inĩ wa Kristo nĩkuo mũndũ arehaga mathĩna make na mabataro make. Koguo rĩrĩa rĩothe tuoka nyũmba ya Ngai, wĩrekagĩrĩria mũndũ wa Ngai, wĩrekagĩrĩria hanini. Ngai nĩ akũĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtumia no ariganĩrwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩte, ona no age kũiguĩra mwana wa nda yake tha, no Ngai gũtirĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩ ithe. Na koguo ũkĩrũgama rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũrũgame na ũmĩrĩru ũcio, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Amen. Koguo tũgĩa na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, ũrekererie Ngai, nĩ akũĩ mũno, nĩ maũndũ marĩa ũragerera, nĩ mabataro maku. Ĩra Ngai nĩ ũkwenda agĩe na ihinda nawe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tiga wale mwana wako keto era loshia koro yakwa nishiga hotire tiga wachara girio katena gatene.
Ekeno, ekomenya tenawe, wimutowe Gana mweke wa gũcokeria Ngai ngatho rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Bararia mũgambo waku, bararia ngoro yaku. Ĩra Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩ Ngai. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkũmenyerera. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũguo gũkinyĩtie. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mbura. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũciĩ waku. Cokeria Ngai ngatho to Ngai ndarĩ agũtiganĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Mwathani rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twanĩrĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mĩciĩ itũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa mawĩra ma moko maitũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa bũrũri witũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa kanitha witũ. Wĩ Ngai igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha. Tunakuinua Mungu Baba, tunasema ni asante kwa sababu umekuwa nasi, kwa sababu unatujua, kwa sababu umetubariki, kwa sababu umetulinda. Twasema ni asante. Nĩtũthiĩte thabarĩ, nĩtũrutĩte mawĩra, nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ, na Ngai nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tumekuja kusema ni asante. Twakuinua asubuhi ya leo, twakuinua Mungu, twakuheshimu kwa sababu wewe ni mwema. Twareta roho zetu na mioyo yetu mbele zako tukisema unastahili. Wewe Ngai nĩ wagĩrĩire, wewe Ngai wĩ mwega, wewe Ngai wĩ mwĩhokeku, wewe Ngai nĩ ũrotũgĩra, wewe Ngai wĩ mũnene, wewe Ngai nĩ wĩkaga. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa Mwathani. Tiga nĩ wokoretwo mwena witũ, tiga nĩ wokoretwo ũgĩtũmenyerera, tiga nĩ wokoretwo ũgĩtũrĩithia, tiga nĩ Ngai ũkoretwo na ithuĩ. Tũtingĩhana ũguo tũhana, tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. Tiga nĩ wotũrũĩrĩire mbara, tiga nĩ wothikĩte marima, tiga nĩ wotegũrĩte mĩguĩ, tiga nĩ Ngai ũkoretwo na ithuĩ. Ngai nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩ twauga nĩ wega, Ngai nĩ twakwambararia, Ngai nĩ twagwĩkĩrĩra, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twauga we wĩ Ngai, Ngai nĩ twathengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ mothe. Na Ngai rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩ twakwĩhokera maũndũ manene, Ngai nĩ twakwĩhokera maũndũ mega. Tondũ we wĩ Ngai. May you receive our worship. May you receive our sacrifice. In the mighty name of Jesus. We honor you, God. We honor you, God. We honor you, God. Ninasema ni asante Mungu Baba. Maria,
igongona riria Ngai twakurutira muthenya wa umuthi. Yes, Lord. Kiuga tutigatiga kuga ni wega na tutigatiga kuga wewe Ngai. Twarora Ngai uria uturumbuyagia, twarora Ngai uria twendete, twarora Ngai uria tuhete mbura njega na tugakuhoya thie na mbere gukorwo ya kirathimo. Twahoya Ngai uria uthiete ukihonanagia, twahoya Ngai uria uthiete ukihinguragira andu aku mirango, twahoya Ngai uria uthiete ugithondekaga bururi witu na economy ya bururi witu. Twarora Ngai nduru waturekereria, Ngai tukauga ni wega. Uciniro mothe mwathani Ngai koya gukorwo hea mwaitu, mwathani moka thiini wa nyumba yaku, Ngai moka moritwo ni hinya, Ngai ndaria magia na hinya. Aria moka rucini ruru rwa muthi Ngai na ni marwarite kana makarwarirwo, Ngai ndaria uhonio in the mighty name of Jesus. Aria mwathani moka makinyite muico tondu mawira-ini kwao ti kwega, biashara cia mwathani citirathie wega, Ngai ndahoya kiambiriria kieru. I now speak revival, I now speak restoration, I now speak a new beginning in the mighty name of Jesus. Thiini wa ritwa ria Jesu. Aria moka matari na thayu ni undu wa miciao kwaga thayu, aria moka matari na ngwataniro, athuri na atumia, ciana na aciari na andu a family, I speak unity in this man, because in their unity God you will release your blessing. Heavenly Father, this morning twaria kirathimo giaku mwathani, ngoro ici citikuinuka uria cioka tondu Ngai nyimbo-ini iria tukuina, mahoya-ini maria tukuhoya, kiugo giturehera ni cikuhona. Kuria mwathani gutari kwega, Ngai ni gukwagira. Kuria mwathani gutari kirigiriro, ni gukugia na kirigiriro. Aria mwathani magwite, Ngai ni ukumoya thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu wewe Ngai. Ndariria riothe mwathani Ngai manaririo miario ya kuhotwo. I now, Lord, scatter those voices this morning in the mighty name of Jesus. Ndaria mwathani aria manaririo miario ya kurumwo, Ngai ni ndacenjia miario iyo riu na ndaria kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mwathani manohwo ni maundu na iundu na me thiini wa nyumba ino muthenya wa umuthi, Ngai twaria kuohorwo. We speak release, we speak release, we speak release in the mighty name of Jesus. Meciria menyite migwate, miturire andu aku menyite mugwate, maundu ma andu mwathani mohetwo, ni ndaria kuohorwo riu thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu wewe Ngai. Ngai rathima andu aku muthenya wa umuthi. No ukorwo wi uhoro muru muno, no ukorwo mwathani ari uhoro wa gute mahinda, tungiuka handu haha Ngai na tuinuke uria tukire, Ngai ni tukwenda gucemania nawe. Ariria family ici Ngai, ariria atumia aya, ariria athuri aya, ariria anake ana airitu aya, ariria kanitha uyu mwathani, ariria bururi uyu, ariria mawira maya, toria mwathani waugire mahindi no macoke muoyo na magicoka muoyo Ngai. Uguo niguo twaria Ngai muthenya wa umuthi. The dry bones in our families, in our country, in our church will come back to life again. For God, you are a God who follow your word. Twagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi, na ni twarathira muthenya uyu, na ni twarathira kimie giki tukwambiriria, na ni twarathira micii ino, na ni twarathira kanitha uyu, na ni twarathira bururi uyu, na Ngai ni tuga maundu ni mekwagira. Ongorwo maundu ni mekwagira na niwetikia Ngai, rekei tuhurire Ngai ruhi, rekei tuhurire Ngai ruhi rucini ruru rwa umuthi. Kira Ngai ni wega tondu maundu ni mekwagira. Amen. Welcome your neighbor to the house of the Lord this morning. Mwire neighbor, karibu. Na nindakena ni gukuona. Amen. Amen. Ndina murata utahana riake, nake nianjoe rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya Ngai mathe. Ndĩna mũrata ũtahana rĩake, nake nĩanjoe rĩrĩa itamũĩ, nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, ndikamũtiga nginya Ngai mathe. Nake nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nake nĩkĩrĩa Forever.
ikoiraga tambura ikeironene meciothe Jesu akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha thĩno yothe ĩroreire araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru kĩgoco gĩkoira tambura gĩkĩnywo nĩ nĩmĩ ciothe atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire ngarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire matũ mothe nĩ makaigua coro wahuorera-inĩ maitho mothe nĩ makona kĩhumbo nguo njerũ gathakara njangarare ta mĩrũri ya riũa ũge muoyo kametameta tatata irene kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire niĩ nyarare keno cia thĩ gũtirĩ gũtikono ũthaka ũhana ta ũyũ nake Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Amen. Yes. Mũthĩ tũraria ũhoro wa mweri ũyũ wothe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa family unity na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũrekia stress thĩinĩ wa family tondũ nĩ tũmenyete gũtirĩ mũciĩ ũtongoretio nĩ wa mũtungatĩri ũtakoragwo na stress na ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ haha nĩgetha atwĩre onokorwo no cirĩũkaga tũrĩcirekagia atĩa amen na njĩra ĩmwe ya kũrekia ma stress nĩ kũina toguo tweka atĩa nĩ kũina toguo twaina nĩ tũkũria church warden oke atũnyitie ũgeni nĩ Vikas Warden ka nĩ kama chairman aya kama chairman akĩrĩkia kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo kwaya makĩrĩkia nĩgetha tũthiĩ wega I would want that flow arĩa mena ngatho makorwo makĩharĩria na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha tũthiĩ tũrutĩte magongona mau karibu chairman mwathani agocwo kanitha praise God God is good and all the time niĩ ngenaga rwĩmbo rũino rwa mũico rũkĩrĩka tondũ nyonaga tũtwarĩkia kanitha ti tondũ wa kwenda kũrĩkia kanitha no ũndũ wa kwendeka atĩa ndaiyũrĩrĩrwo tiguo mwathani nĩ mwega na nĩ atũmenyereire mahinda macio mothe ngatika opportunity ĩno on behalf ya Fika kĩama gĩa kanitha PCC na inyi congregation ngenda welcome o mũndũ wothe ũrĩ ikaro-inĩ gĩkĩ harĩ tũtongo mwaigua njĩtagwo John Karengethi na ngoragwo ndĩ kama chairman nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai
na makiria muno ngakorwo honokete na ngetha mwathani ni undu wa kunginyia hau anginyitie ona kuhe kiria ahete na ngamwira kiria nakio ningi anjigeire no njetereire. Ndenda gucokeria ngatho rita riri mwathani ni undu wa gutiga gikaro-ini giki mahinda-ini maya mahinda nginya mari maheho ndiga kuri mundu wagira guka ni undu wa heho. Wona ndari na neighbor waku ambie gwiciria kana ni heho aiguire agaguka na rucio rungi umwire oke guku niguo kwina urugari uria muingi muno. Ndireciria kuri mundu atakoni akagia mwaki wina urugari uria twinaguo turi kanitha-ini guku itigwo guku nikuo urugari uri nake tutwike aguka kanitha hingo ciothe. Koguo tell your neighbor tumenyere guka kanitha o muthenya wa kanitha rira wakinya. Ngoya kahinda gaka kunyita ugeni mundu ungikorwo ukite kanitha-ini no itu rita ria mbere. Ni njino tukorwo twina ageni ni undu wa Bwana David Jero na no tukorwo twina ageni ni undu wa o uria tukorwo na ageni kawaida mundu icite ugathoma na ithui akienda guthoma na ithui rita ria mbere na akienda guthoma na ithui guthii na mbere kuma hindi iyo. Koguo no njurie ka kuri na ageni matucereire muthenya wa umuthi kana ni akuma mwena wa Jero kana ni aria mokaga kawaida mundu yani utari na uhusiano na Jero na no marugame please ni gatumone tumamukire ageni aitu. It's quite a good number. Ageni kure iguru. Thank you ni undu wa inyu mukite. Nake twae kumuhe kameme ni undu wa kwaria no gwiciria ashas ni mwona ageni acio ona magikorwo mukite ndu igongona ria Jero no ageni aitu. Koguo menye twina wira muingi muno wa kumonereria mikarire-ini itu mithire itu no ria geography ya ukwihana na gikorwo kuri mugeni ukite ni undu wa ukorwo atari okite ni undu wa kwenda ku join kana gukuhoyaga na ithui kana na ukarita ria mbere na ya ucoka athi please. Ni tumutu andu mona wona ha thutha mathia makona cell group leaders na mutuike kunyita andu acio geni na nigetha aiko kuri mundu umwe urenda gutuika umwe witu nake tumuhe nake kahinda kau na tuwe details yake na nigetha tugikorwo turi hamwe thiku ici igiguka. Ndagicokeria ngatho na inyue ni undu wa uki wanyu na ngakiuga umuthi na no muthenya munene muno nguciari no marona hema haria ndigwiciria kuri mutamenya niki kurathi na mbere ni mwititwe iruga wega na tiguo ndoka kuga no ni kunyita ndamwita ugeni nginya ona hama-ini iria mahinda mara magukinya twakirikia kanitha-ini. So thank you very much ni undu wa guka kwanyu na ni undu wa gukiriria kwanyu na mwathani agocwo. Thank you.
tumahurire ruhiru wega. Thank you muno kwaya, thank you muno. Na Ngai amurathime. Amen. That was a very good singing. I like it. I like it. Andå arĩa mena ngatho kai nĩgetha tũrehe ngatho tũheo rwĩmbo nĩ praise team tũhoreire ũguo nĩgetha tũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ mwega na tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Kũgoca Ngai kũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Kũgoca Ngai kũrekenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki koinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rũrũ rũrĩmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe kuma nũgũci-inĩ ciaku Baba. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki koinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Ngai mwene hinya wothe nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ona ngoro citũ Mwathani Ngai nĩ cigũkũgoca na mũno Mwathani andũ aya me mbere yaku na mbere ya kanitha moka Ngai kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno Mwathani ũmekĩire. Mwathani ona ngoro ciao no mararora makona ũrĩa Mwathani Ngai ũmaiguaga, ũrĩa Mwathani Ngai mathiĩte thabarĩ nyingĩ Ngai na ũgakorwo hamwe nao na ũkamamenyerera, ũrĩa Mwathani ũrathiĩ ũkĩmarathimaga wĩra-inĩ wa moko mao. Na nĩ tũĩ Mwathani ona angĩ Mwathani moka gũkũrutĩra igongona tondũ he maũndũ Mwathani Ngai marũgamĩtie mbere yaku. Na Ngai tondũ we nĩ ũiguaga mahoya ma andũ aku Ngai na ũkamacokia, na niĩ nĩ ndaneana ndungata ici ciothe Mwathani moko-inĩ maku. Gũtirĩ Mwathani ona ũmwe ũtoĩ aya Mwathani, bamĩrĩ ciao nĩ ũciũĩ, mawĩra mothe ma moko mao Mwathani nĩ ũmoĩ, na we Ngai nĩ ũrathimanaga ti gũkũgeria tũrakũgeria. Tondũ Ngai wana marathima ona rĩu nĩ ndahoya ũmarathime. Tondũ Ngai wana mahe ona rĩu nĩ ndahoya ũthiĩ na mbere na kũmahe. Tondũ Ngai wana tongania ona rĩu nĩ ndahoya ũthiĩ na mbere na kũmatongia. Tondũ Ngai we nĩ wĩkanaga maũndũ mega na ma ũtugi ona rĩu nĩ ndahoya ũthiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na ma ũtugi. Moko mao Mwathani kĩrĩa marĩhutagia Ngai gĩgatherema. Magũrũ mao Mwathani makiumagara gũthiĩ gwetha na kũruta mawĩra ũkamamenyagĩrĩra Ngai. Thigũ na andũ aya Mwathani ndanĩrĩra ndauga nĩ ndathime, na rĩrĩa ũkona Mwathani Ngai atunyani kana andũ oru arĩa mangĩũka Mwathani gũthũkia andũ aya na gũthũkia mawĩra mao, ona Mwathani Ngai kũmanyarira na maũru mothe mangĩthondekerwo nĩ ngoma, mothe Ngai ũkathengagia, mothe Ngai ũkeheragia, mothe Ngai ũkaharaganagia. Andũ aya Mwathani matũrage wega, magathiaga wega na magatindaga wega, meyonagĩre wega waku mũingĩ na irathimo ciaku nyingĩ Mwathani mĩciĩ-inĩ yao na mawĩra-inĩ ma moko mao. Angĩkorwo he ũmwe wao Mwathani warũgamia ihoya, rĩu Mwathani arũgamĩte haha kana agaturia maru, Ngai ũroigua mahoya mau na ihinda rĩaku Mwathani rĩa gũcokia rĩakinya ũcokie na agoka o rĩngĩ gũka Mwathani gũgũcokeria ngatho. Kĩrathime andũ aya nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrathime twakũhoya turerie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire. Sĩnjĩge ikũmi otũhe hinya mwerũ Ngai haha nĩ kwenda gũtũrathima ithuothe andũ aitũ nĩ tũgwetereire.
gũcokeria ngatho tondũ we Ngai no ũrathimanaga, na we Ngai no ũheanaga mawĩra, na we Ngai no ũheanaga hinya wa kũruta mawĩra mau. We nowe wombire mũthenya na ũkiumba ũtukũ Mwathani, nĩgetha rĩrĩa kwĩ mũthenya Ngai amaitũ magakũrutĩra wĩra na makahurũka ũtukũ, na wangĩ Mwathani ona mathiĩ mawĩra ma ũtukũ Ngai nao makahurũka mũthenya. Gũgũkenetie Mwathani Ngai ũkarathima andũ aya me haha na mawĩra ma biacara, mawĩra ma jua kali, mawĩra ma kwandĩkwo, mawĩra ma kwĩyandĩka, ona angĩ Mwathani nĩ mĩgũnda ĩrĩa Mwathani ũmahete no hiũ, na ciothe Ngai tondũ nĩ marehe gĩcunjĩ gĩa 10 kuma kũrĩ wĩra wa moko mao. Na niĩ Ngai nĩ ndamahoera kĩrathimo, ugaga Mwathani rĩrĩa tũgakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũkũhingũra ndirica cia irathimo, tũingĩhĩrwo nĩ irathimo mũno. Aya Ngai thĩ matiage gwathĩkĩra, aya Ngai thĩ matieka ta ũrĩa Mwathani Ngai wendo waku ũhana, mahingũrĩre ndirica cia irathimo, marathime mĩciĩ-inĩ, marathime mawĩra-inĩ, marathime ihiko-inĩ, marathime Mwathani ũrĩa ũmwe o Mwathani ekaga, na 90 ĩrĩa Mwathani matigia, onayo Mwathani ũmĩrathime na ũmĩhithe ndĩkonwo nĩ ngoma, ũmakũmĩre ciana nginya mĩrimũ na maũndũ moru, kĩrĩa marĩonaga Ngai makarĩana gĩkeno. Mwathani matũre monaga hinya waku na ndathimi ciaku, nao Ngai andũ aya magagũcokeria ngatho. Ndagĩambararia moko makwa Mwathani Ngai, ndarathima andũ aya, ndarathima moko mao na magũrũ mao na mawĩra ma moko mao, ndahoya Mwathani ona makiumagara kuma mũthenya wa rũciũ, ũmatũngie kĩrathimo gĩaku Mwathani, ũreke mone mbeca nyingĩ mawĩra-inĩ mao, magũcokagĩrie ngatho mahinda mothe. Nimewanenea baraka na kibali katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mbarikiwe sana na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Thimera wera wa moko makwa na hegitomi yeokenereroka Ngai mũrathimi wera thimagĩrwo nĩ ũkwenda Ngai mũrathimi Wajabi na family yake makĩharĩria nĩ ũndũ wa ngatho. Ithuĩ tũtinyitirwo ũgeni ĩni andũ a Ngai nĩ wega gũcokagia ngatho, na rĩrĩa mũndũ eka wega akerwo neka wega. Ithuĩ na athuri a kanitha nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho. Tũkoretwo mũno tũkĩaria ũhoro wa kwĩheana mũno, ũhoro wa gũcokia ngatho, na nĩ tuonete ũgarũrũku mũnene mũno andũ magĩũka gũcokeria Ngai ngatho. Ngatho ta icio twahoera haha cia o kiumia, na mũndũ agoka wabici kwĩ mũtungatĩri, aroraga thabarĩ karĩa mathiĩte na Ngai, agoka akera mũtungatĩri nĩ ngwenda gũcokia ngatho. Niĩ ta mũtungatĩri na leadership ya kanitha Kristiano tũkwenda kũmũcokeria ngatho mũno, and that is the spirit. Amen. Rĩrĩa rĩothe wona na waigua Ngai akũringĩrĩria gũka gũcokia ngatho, na ithuĩ tũtiugaga nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa, tondũ Ngai aroraga ngoro. Ona anake arĩa mathire kuga nĩ makena nĩ kũhonio, no anga metirio kĩndũ. Koguo nĩ wega mũno kũgĩa na ngoro ya gũcokia ngatho. Number 2 nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu wĩ ũtarehaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩwe ũtigĩtwo weika. Andũ nĩ macenjirie, andũ nĩ magarũrũkire, andũ nĩ mathĩkĩire mũgambo wa Ngai. Rĩu we nowe ũrarehe gĩcunjĩ gĩa 10 weika. Ithuothe nĩ twagarũrũkire kuma mwaka ũyũ. Koguo nĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ arĩa makoretwo makĩhe Ngai gĩcunjĩ very faithfully. Ũngĩtuĩka mwĩhokeku he Ngai, Ngai atuĩkaga mwĩhokeku maũndũ-inĩ maku. Can I say that na lugha ya Gĩthũngũ? If you remain and you become faithful to God, God becomes faithful to you and in everything that you do. Koguo rĩu it's a choice you make to be faithful, for God will be faithful to you. Thank you mũno. Twamũkĩra family na ya Wajabi na tũkorwo tũkĩharĩria mũno nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nao nĩgetha makĩrathimwo na ithuĩ nĩ tũkũrathimwo. Karibuni. Natoire tana waerikana koyora nairomo negogothaitha no ciakwa cianyona na cikajoria kayoro kagera ndibaitene ate ndingeriganĩrwo gũcoka haha mwandirikaniire mwane
twarĩkia hau rĩu mũcoke mũrore kanitha nĩgetha mũtumia ũyũ etagwo Sara Kĩarie na family yake nĩ andũ mendete Ngai mũno na mainaga mũno, koguo nĩngwenda tũmũhe kameme nĩgetha ageithanie Sara na augie andũ aku nĩ aya. Kau kameme macua hau. Warĩkia ũguo mũcoke mũine rwĩmbo, makĩina rwĩmbo na ithuĩ tũmaikĩrĩrie tũcokie ngatho hamwe nao na nĩtũkũrathimwo. Karibu Sara. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Noguo nĩguo atariĩ, nĩkĩo ndokĩra kũmũgathĩrĩria na kũmwĩra nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa ciama iria ningĩire, akanjĩka wega na akahingĩria mabataro makwa, nĩ tondũ niĩ nĩ ndagũire na ngiunĩka kũgũrũ, na hĩndĩ ĩyo yothe ndũrĩte mũciĩ na rĩu Ngai nĩ ahonetie, na nĩkĩo njũkĩte kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio aningĩire kĩama akahingĩria, na ciana ici ciakwa nĩcio irandungatagĩra mahinda macio mothe ndĩraikarĩte nyũmba, ciana ici ciakwa nĩcio irandungatagĩra, ũguo niĩ no ngamacokeria ngatho na ngera Ngai nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio, na Mwathani witũ agocwo. Thengiũ mũno. Na nĩ tũkũmũinĩra rwĩmbo. Ciana ciaku magwete, Macua no amagwete, nawe kijana. Ũyũ etagwo Macua, nĩwe mwanake ũrĩa wakwa mũkũrũ, na nĩ ngocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ũyũ nake etagwo Njambi, nĩwe mũirĩtu wakwa wa gatatũ, na nĩ ngathaga Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ũyũ nĩ mũirĩtu wake, nĩwe wĩtagwo Christine. Nake ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa wa kerĩ, na wa mbere ndakĩrĩ kuo. Ako gaka nĩ gacũcũ. Ũyũ nĩ mũtumia wa Macua ũrĩa, na mwana ũyũ nĩ wao. Nake ũyũ nĩ gacũcũ. Nake ũyũ nĩ mũiru wakwa. Nĩ mũiru wakwa. Nĩ mũiru wakwa na twĩ ndugu mũno mũno. Na Ngai witũ atuĩke wa kũmũrathima. Nyonete ũyũ Ngai ekaga kũmũinĩra rwĩmbo, na rwĩmbo rũu nĩ mũrũĩ inyuothe. Ingatho ici ndacitũma Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũndingĩire ũratũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Ngai waku Emmanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesũ kĩambararia rĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene ihũnene ciana ndora rĩmwe
wa kumurathima na Amen. kumwika maundu mega ari thi mwanjikiriria Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na magoro mwathani agocwo. Amen. Haya nĩ tũkũhoya kĩrore-inĩ gũkũ tũhoe. Ndirĩ na ũndũ ingĩkiuga nĩguone ciama nene ũkaringa ngĩcionaga athuri ũkamahonokia atumia anake na baba ũragocwo. Twagũcokeria ngatho mũno Ngai tondũ rĩrĩa ndungata yaku Sara na bamĩrĩ yake mokire kuga nĩ mekwenda gũgũcokeria ngatho, Ngai nĩ wakenire nĩ ũndũ wa igongona rĩu Mwathani Ngai maiguire nĩ mekwenda kũgĩa nayo. Na thengiũ mũno Mwathani tondũ rĩrĩa Sara agĩire na thĩna wa kũgwa na akiunĩka kũgũrũ, na ũhoro ũcio Mwathani warĩ mũritũ mũno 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 na ruo rũnene mũno, ona kwĩrwo aikare mũciĩ, na ta mũciari no watangĩkire mũno tondũ Mwathani Ngai nowe gũkĩenda gwĩka maũndũ make, ona egũgũtungata Mwathani no watangĩkire mũno Mwathani tondũ nĩ arigaga ũrĩa egũikara mũciĩ ategũgũtungata. No Ngai no wahoirwo Mwathani na agĩthiĩ thibitarĩ na agĩthondekwo, na mĩeri yathira ĩrĩa Mwathani ahetwo nĩ ndagĩtarĩ, Ngai ũgĩthondeka kũgũrũ kũu na mahĩndĩ mau na mwĩrĩ ũyũ, na rĩu Mwathani twĩna Sara haha Ngai agĩkũgoca. Thengiũ nĩ ũndũ wa andũ ake Mwathani arĩa mamũtungatĩte ihinda rĩu rĩothe, thengiũ nĩ ũndũ wa kũheana mbeca, thengiũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe Mwathani kĩrendekanaga nĩ ũndũ wa ũrigiti ũcio na ũtungata ũcio. Ngai ndũnatiganĩria andũ aku, no makĩage Ngai gũkiuga nĩ wega. Ngai nĩ moka nĩgetha magũcokerie ngatho, nawe Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ rĩao rĩa ngatho. No ningĩ mũno Mwathani ũmamenyagĩrĩre, tũtũraga na indo Mwathani cingĩtũgera ngero, mĩciĩ-inĩ gwitũ kwĩna maĩ, mĩciĩ-inĩ gwitũ kwĩna thitima, mĩciĩ-inĩ gwitũ Mwathani kwĩna indo Mwathani cingĩtũtihia, nja citũ Mwathani Ngai kwĩna ũigũ, na Mwathani Ngai no tũtindirũke, no Ngai nĩ twahoya ithuĩ ta kanitha Mwathani ũgatũmenyagĩrĩra. Mogwati mau mothe Mwathani mangĩbangwo nĩ ngoma, Ngai ũkamathengia, Ngai ũkamaharagania, Ngai ũkamegutia, na nĩgetha Mwathani Ngai tũtũrage tũrĩ ega. Thengiũ Mwathani nĩ gũkĩhonokia ndungata ĩno yaku, na thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũteithia bamĩrĩ yake, amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tha ciaku itirĩ mĩhaka, kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku Baba nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya Baba, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, na niĩ ndingĩhota gũtarĩria Baba, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Nĩ ngatho kũrĩ we Mwathani nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene na mawĩko maku Ngai ma kũgegania kũrĩ andũ othe. Nĩwe kĩhitho gitũ, namo moko maku matũnyitagĩrĩra hingo ciothe Mwathani. Unangaga ihingo ciothe cia kwa ngoma, na ũkaunanga mĩgĩko ya igera nĩgetha ndungata ciaku Mwathani irekererio. Hĩndĩ ĩrĩa twagũkaĩra Mwathani twĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna toguo Sara na bamĩrĩ yake Mwathani magũkayagĩra, nĩ ũkaga na ihenya Mwathani gũtũhonokia kuma mathĩna-inĩ macio. Nĩ ũtũmaga araika aku Mwathani Ngai marehe ũhonio, magatũthara kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũngĩũka. Nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene Mwathani ũtathiraga, nĩ twagũcokeria ngatho na twakũgoca. Twambararĩtie ngoro citũ na igũrũ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tũkiumbũraga hamwe na bamĩrĩ atĩ we nĩwe Mwathani kuma tene o nginya tene. Na rĩu Mwathani nĩ tũgũkũgoca we Mwathani wĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa kũhonokia Sara kuma ũgwati-inĩ ũcio Mwathani Ngai. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake maũndũ-inĩ macio mothe,
tondũ Mwathani nĩonete ũhotani na ũhonokio waku. Kĩrathime ndungata ĩno yaku Sara, na ũrathime mũciĩ wake na andũ ake nĩtwagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu Sara na nyũmba yaku mũrotuĩka andũ maamũrĩirwo Ngai maũndũ-inĩ manyu mothe na iheo cianyu ciothe mĩtũrĩre-inĩ yanyu yothe. Sara na bamĩrĩ yaku mũrotuĩka andũ a kũgocithagia Mwathani. Ngai arokoragwo hamwe na inyuĩ rĩrĩa mumagarĩte, rĩrĩa mwĩ mũciĩ, ona rĩrĩa mũkũhũndũka kuma rĩu nginya tene na tene. Yathirani ũgatũrora bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahetwo nĩ toro twagũkaĩra gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ũgoci witũ ĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ĩwĩkĩte magegania. Ngai tũhũrĩre bamĩrĩ ĩyo rũhĩ na Ngai amũrathime. Andũ a Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhe mahinda mega mũno ma kũigua kiugo gĩake. No ũmũthĩ twĩna ngatho mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũrehera bamĩrĩ ya Needs. Needs nĩ kuga Nairobi, nĩ harĩ Nairobi Institute of Business Studies. Andũ aya nĩ arata aitũ mũno mũno mũno, na nĩ arata akwa mũno, nĩ twatumire ndũgũ no ngorwo maitũ nĩ atũtigire Madam Liz. No nĩ tũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wa gũtũrehera Njenga na nĩ ũndũ wa gũtũrehera Truvena nĩgetha mathome hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩa ndĩramenyire Truvena nĩ aroka ndĩrakĩmwĩra ndingĩkĩhunjia na nĩ ndagĩtarĩ, nĩ mũthomu mũno na kũngĩra ndingĩkĩhunjia gũkũ. Ndĩrakĩmwĩra nĩ wega oke nĩgetha agĩtwarĩrie, tondũ hĩndĩ ciothe ona tũkĩhunjagia rĩmwe nĩ wega kwarĩrio nĩgetha tũgaikara wega. Na itanahe Njenga mweke wa gũka atũgeithie ndagĩka nini mũno, tondũ Truvena nĩ egũgĩtwarĩria. Ndĩna mwanake ũgwĩtwo Njerũ, nĩ ngwenda moke haha, ũhiki wao nĩ wa Saturday, nĩ ngwenda moke haha. Koguo Saturday mathaa ta maya, na nĩguo ndĩramwĩrire agakorwo e mũthuri, tondũ arona tarĩ ũndũ mũnene mũno Njerũ, arona tarĩ ũndũ mũnene ndarareka mũtungatĩri, no ũrahoya mũtungatĩri kũhana. Ndĩramwĩrĩire Saturday ani mathaa ta maya agakorwo eki na mũirĩtu ũyũ Saturday mathaa ta maya agakorwo e mũtumia. Mahũrĩre irohe. Ndaugire atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kamũtha ũyũ, na no ngwenda gũcokera ũhoro, ndiũĩ kana twarĩ ho kana nĩ andũ arĩa twatigĩtwo Sunday. Mwanake ũyũ nĩ njũĩ na ti mũnegeni mũno, etagwo David Gitonga. Ndikwaria mũno tondũ nĩ njũĩ thaa 8 nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kwaria, na nĩ megwĩtambũra mũno na kwĩyaria mũno. No mũirĩtu ũyũ nĩ ndĩmũĩ etagwo Rahab, tondũ mami etagwo Rahab Wangari. Koguo niĩ ona ndithinagĩra mũno no ũyũ, tondũ ũyũ ũcio gwĩtĩtwo ta maitũ nĩ ngenaga mũno. Nĩ ngwenda gũcokeria andũ a ngatho o mbere. Andũ aya mũirĩtu ũyũ ararĩ Amerika, na mwanake ũyũ nake okire gũkũ mĩaka 2 years ago, almost now 3 years, nĩguo okire gĩtuĩka mũcirika wa St. Peter's Culiva. No niĩ nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho, tondũ andũ aya maumĩte makanitha matiganĩte, tondũ ũyũ nĩ mwana wa mũtungatĩri, na baba ũyũ nĩ atungatĩte makanitha maingĩ, na nĩ mangĩrathurire gũthiĩ gwĩkĩra ũhiki makanitha mau, ona cathedral ithe matingĩrathire, tondũ baba wakĩrĩ mũtungatĩri. Mũirĩtu ũyũ nĩ angĩrathurire gũka na bishop wao kũrĩa Amerika,
Nena mutungatiri Naikuru, nena mutungatiri Thika, mena makanitha maingĩ, nĩ andũ a Ngai aya, na nĩ maikarĩte wega, no mararora nginya All Saints Nairobi, tondũ nĩkuo Gĩtonga agĩthomaga atanoka Kiu River, marora makanitha mau mothe, na nĩguo me mathaka, na nĩguo me manene, na nĩguo kwĩna andũ mena maũndũ manene, marauga mahoya, maũndũ merĩ maronirio nĩ Ngai, mahoya, ũndũ wa mbere, tungatĩri ũrĩa ũkamanyitithania is none other but Reverend Chris Mugai. Na igũrũ rĩgwathana he mũndũ ũngĩkĩrega, tondũ mũgambo wa mbere nĩ waũ? Nĩ wa Ngai. No ũndũ ũrĩa wa kerĩ maraugire, ona mena makanitha mau mothe, na no mathiĩ kuo, marauga marora, maigua Ngai amaringĩrĩria, magekĩra ũhiki wao ACK St. Peter's Kiu River. Tanjĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kĩu nĩ gĩtĩo kana ti gĩtĩo? Ĩyo nĩ favor kana ti favor? Mũndũ mũrathime, hĩndĩ ĩyo nĩ mũrera, mũrathime, ũcio mũrathime ndagĩ, kanitha mũrathime nĩ mũrathime, ũcio mũrathime ndagĩrumĩka. Rĩu ndikwenda kuoya mahinda maingĩ, no nĩ ngwendaga o rĩngĩ kũmwĩra, na nĩ njũĩ yani nĩ egũtũthomera kandi. Andũ aya ũhiki wao rĩu nĩ wakinya, tondũ nĩ wa Saturday. Ĩno nĩyo Saturday ya mũico mũtũrĩre-inĩ wao wothe ũye mwanake. Ũyũ ndagakorwo mwanake rĩngĩ. Saturday ndakona Saturday ĩngĩ mwanake, tondũ ũyũ ngithi ndagagĩkorwo mũthuri kuma mathaa ma mũthenya, na Rahabu nake agagĩkorwo mũtumia. Niĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu andũ aya marekire Magdalene, he maũndũ merĩ ngwenda kũmũhoya ta mũtungatĩri. Ũhiki ũcio ũgakorwo na atungatĩri 30 arĩa thaa ici makonfirmĩte, atungatĩri 30, ona wakwa ndwarĩ na acio othe. Atungatĩri 130 Ngai amakinyanĩria na Ngai amahe mweke wa gũka. Na rĩu nĩ ndeta nginya Njenga wa Nibs mena Truvena, ndama invite. Atungatĩri acio othe magĩũkaga, na andũ arĩa angĩ othe magoka kuma Embu na Nairobi na kũrĩa kũngĩ guothe. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩa Gĩtonga na Rahabu marekire kanitha ũyũ na mũtungatĩri wanyu, ndamũhoya maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, ũhiki ũcio ithe ndũkĩrĩ witũ, na nĩ Saturday tũgoka. Nĩ mũgoka andũ a Ngai? Kwaya nĩ mũgoka? Nĩ mũkaina nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno? Andũ a nyũmba mũgũtũra ũtũra maiguanĩte, tondũ hau nĩho Ngai ethaga kĩrathimo. Na ithuĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩngĩ tũngĩkĩmahe, kĩu kiuma kĩa mbere, gũgoka ũhiki na tukambĩrĩria exactly thaa 4 nĩguo arũgamĩrĩri makaingĩra harĩa. Ũndũ wa kerĩ, mwanake ũyũ nĩ mũrathime mũno. Na mwaigua Rahabu nake no mũrathime, tondũ kũrĩa no waigua we Njenga, ti ta gũkũ kũrĩa ti ta gũkũ kuo maũndũ marĩ okay. Makĩnjĩra mũtungatĩri, before our wedding day tũkwenda kanitha tũnyuanĩre cai, tũkwenda kanitha tũnyuanĩre cai, mahũrĩre irohe. Na kwoguo mũthĩ twarĩkia ibada tũtikũinũka ithuothe, tũgũthiĩ harĩa nja na nĩ hathondeke wega, tũnyuanĩre gĩkombe gĩakĩ, tondũ mũndũ ũrĩa ũheanaga nĩ arathimagwo. Ũtana mũndũ atuĩka mũtana nĩ ekaga atĩa? Na tondũ andũ aya nĩ moĩ Gĩkũyũ, makĩigua matanambĩrĩria mũciĩ nĩ mekwenda tũnyuanĩre cai. Ũcio nĩ ũtana, tondũ tũiga marathimwo no megwĩka atĩa? Kwoguo after gĩthomo gĩkĩ tongoretio nĩ church warden na athuri a kanitha na family ya Gĩtonga na Rahabu amwe megũkũ, tũtikũinũka, tũgũthiĩ harĩa tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai, akorwo hena kamũcere, niĩ ndĩ mũndũ wa kamũcere, tũrĩanĩre kamũcere, coke tũkĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo, hau nĩho megũtũgeithĩria na matwĩre maũndũ mao ũrĩa mabangĩte, coke na ithuĩ tũkĩmarathime, tũgĩcoke tũkĩhoe, tũinũke tweterere mũthenya wa ũhiki. Is that a good plan? Nĩ tũgwĩka ũguo andũ a Ngai? Na ithuĩ tũmatĩe, tondũ nĩ marekire atĩa? Maratũtĩire. Rĩu ndĩramerire Ngai amarathima na ciana magakĩndua tondũ magagĩnjetherera hau tondũ nĩ tũgĩtumĩte ndũgũ njega mũno. Mũreke tũmahoere, mũreke tũmanyitĩrĩre, tũhoera mũthenya ũcio wa Saturday na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Thank you so much Rahab na Gĩtonga nĩ ũndũ wa gũtĩĩa Ngai
na gutia kanitha witũ wa St Peter's Kiriva na gutia Kristiano othe tondu riria mwarehe uhiki wanyu guku ni kumaheithia gitio na kuheithia kanitha witũ gitio ni twamucokeria ngatho na Ngai amũrathime. Si wako sawa? Wabarikiwe. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Maikare thĩ nĩmegũtũgeithĩria harĩa nja, rekei tũma appreciate. Thank you. Gĩũke njenga meni na ihenya ũkanjenga njenga one needs. Nĩ njenga na nĩ kũrĩ njenga wa Kenya Power nĩgũtirĩ oya kameme kau geithia ndoa ya Ngai nigetha tucoke tuthie na mbere. Thengio muno mutungatiri ni ngwenda kuoya mweke uyu ndimugeithie thiini wa ritwa ria mwathani muriega ringi kanitha wa kiu nie njitagwo Alan Jenga toguo mutungatiri oiga no muthi ni tugucerete guku tumagarie Turufena uria ri kansela witu na niwe wina kiugo tondu njiguire umuthi ni muthenya wa kuruta stress ithe tiguo. Now tondu mwalimu na konyuma muteti no ingi akihoya kura riu tondu mwalimu eke igwete ndeto igiri ikonie ciana citu tondu ni hindi mari mucie magithoma. Gitumi kinene kiria gitumaga ithui ta ciari tukorwo na stress. Number 1 ni ciana citu. Ithu arume riria twarora ciana ni tuhoyaga Ngai tuture nigetha tuhote kumarera. Ithe tiguo arume aria megukutanie. Atumia matiroraga uguo mutumia ndamakaga uria guguthie ni muthe niwe ukoragwa agiciria uguo nikio muthe akoragwo na stress. Mutumia ni amenyaga maundu iko chonjo muthe ni egutura otiga rimwe tugithiaga mbere. Riu kwoguo stress iria nene yumaga ciana-ini citu. Haria njikarite ni tuikaranitie na mutumia na riria ngora kahika gake anyitite no ngona kana kau riria twana twitu nini githe ithuothe tutitukinyangaga guku uguo ciero riria ugukanyita ona ithu arume riria twagea na roho mwega ni tunyitaga twana. No mwana ucio riria agimara ta yuthi aria makuinaga haha magututongoragia kigoco arangaga muciari ngoro na muciari akaigua aturitwo muno na akaigua ruo ruingi ithe tiguo. Na kiu nikio kiambiriria kinene gia stress. Ndimwire muri aciari tondu rucine ni twaririe na anake na iritu aria moima guku na ndamaringiriria uhoro wa kwimenya na kumenya ati matigutura mari anini. Na nindimaririkanirie ati maritwa mau metanaga magetana Jonte Aji na maria mangi gutire ithe aria igua muthuri okite akoria Jonte yuko moka makoria itha wa Kamau na aria hi metana maritwa mau magithungu akoria Terethia kana Terethia ekuo maritwa mangi andu aya nini matangienda tondu mao mendaga kurenga. In short ciana citu ni igakura no na ithuĩ tũrĩ aciari tũmenyage atiriri riria tukurera mwana mwega ta mutumia ucio woka hana ciana ciake introduce na aria angi marerete ciana ikarugama ni hari thogora ta aciari tukuriha tondu ona ng'ombe yo yaku yumagia iria ni gutwira wega. Biacara yo yaku ikuheaga kindu tondu wa kumirora ithe tiguo. Ona mugunda uria winaguo kuria gicagire wagagira ti tondu wa kurimwo na thimu wagagira tondu wa guthie ukona. The same thing with our children. Na turirikane atiriri ona riria turikura na turemwo ni maundu mothe ri kiria gikarugama na kiria gigakuheaga gikeno wi muciari ni mwana ti nyumba iria urarihia karuibangi icio itigakuhe gikeno ona mbeca icio ciarara nyumba cie nyingi no ugacoka tene muruguo ndagacoke mbere yaku akure mabati githe tiguo. Na kwoguo as parents ekei tuoe mahinda maitu to invest ciana-ini citu tondu niki ingi tuthamite tugathamira estate teno ihaha na kuria kungi na tugatwara mitoka minene tondu aciari aitu they sacrificed. Na rekei ndimwire ona twatura tuthukumaga gutire hindi mbeca ciganaga ciiragwo itire matu na itiguaga nikio even the wealthiest are still looking for that money. Kirikia njuge atiriri twina ciana kiroko riria anake aria mokire haria manjira Jenga nie ni ndarikirie cukuru mwanake omwe unjirire anyitire B- na ngwenda kuhuthira example yo kuheana message iria ngwenda muciari aigue.
Mwanake ũcio anjĩra nĩ maragucania na mũciari we arenda gũthiĩ gwĩka pharmacy kũrĩa university, Bachelor of Pharmacy. No mũciari arenda agathome nursing KMTC. Na ndiramenya nĩkĩ gĩkĩ andũ monete nursing-inĩ. Tondũ aciari othe na arutwo na arĩa mangorete harĩa Ruiru NIBS mokaga ũkaigua mũciari amũrehete wabici nĩgetha tũcirie ũhoro wa career. Mwana akwamĩire nursing. Nĩkĩ gĩkoragwo na nursing? Nĩ gũthiĩ US na gũthiĩ Britain. Kũu nĩkuo kũmathũkĩtie. No ũririkane wega atĩ no ũremwo nĩ gũthiĩ kuo. Na nĩ aingĩ mathomete na makagĩa na depression ĩrĩa Trufen gũtwarĩrio ũhoro wayo. Ũhoro wa career rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria na meciria maitũ atĩrĩrĩ. Ithuĩ tũrĩ aciari nĩ tũheaga ciana citũ nĩgetha memenye na meke ũrĩa mangĩenda. Ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nursing nĩ njega. No mwanake ta ũcio ũrerwo VMTC nursing rĩ, nĩ ndĩmũririe atĩrĩrĩ, do you know about clinical medicine? As a clinical officer kuma MTC rĩ, in our country you stand a better chance 10 times than a nurse. Tondũ arĩa marĩ haha na marĩ na ũgĩ mũnini wa paramedical rĩ, as a clinical officer wĩna marũa no woe marũa ma kũhingũra kliniki yaku. No woe marũa ma kũrani kliniki yaku as a clinical officer. Nĩyo in charge a level 4 hospitals. Na kwoguo rĩ, even in terms of pay it's better. Rĩrĩa tũkũ advise ciana citũ ũhoro wa career rĩ, ekei tũga seek information. Nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, career ĩno ĩgatwara mwana kũ. Ũndũ ũcio ũngĩ mũrĩ aciari ingĩenda mũmenye nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ aciari nĩ ithuĩ tũtongoretie kwĩra ciana citũ no nginyagia tũtonye university, which is good. Na nĩ njugaga mũndũ anyita A nĩ arorio university, anyita B nĩ athiĩ university, tondũ nĩ tũkwenda wakiri agũtũtetera, nĩ tũkwenda mandagĩtarĩ, nĩ tũkwenda engineers. No tondũ ithuothe tũticiarĩte ciana cia kũnyita A rĩ, na Mwathani amarathimĩte na njĩra itiganĩte rĩ, twagaga kũhe ciana citũ chance na kũma-encourage kũringana na talents ciao nĩkĩ. Njũririe kanitha ũyũ rĩ, kanitha ũyũ nĩ ũroneka nĩ wa mbeca nyingĩ mũno. And let me give it 100 million. Kanitha ũyũ 100 million for example rĩ, rĩrĩa kanitha waikarire thĩ acirika arĩa marĩ gũkũ na makĩbanga nĩ magwaka kanitha rĩ, mabangire nĩ megũcaria architect nĩgetha oke akurure kanitha ũyũ, magĩcaria structural engineer ekĩre cuma cia kũnyitĩrĩra ngara rĩrĩa igũrũ, magĩcaria QS quantity surveyor amere kanitha ũyũ ũngĩ cost mbeca cigana, na hii civil engineer wa kũmatwara na gũkũ thĩ, another few services engineer. Kũringana na mĩako na ndanakorwo mĩako-inĩ rĩ, that is about 15% to 20% of the 100 million. 80 million nĩcio andũ arĩa metagwo artisan na technicians makuĩte kanitha-inĩ ũyũ. Nĩguo tondũ nĩo makire kanitha ũyũ, gũtirĩ engineer ũkaga kũigĩrĩra ihiga harĩa, gũtirĩ engineer wacinire cuma ici, gũtirĩ engineer wekĩrire tairo ici. And this work is beautiful. You have done a wonderful job. No ũngĩrora rĩ, out of mbeca iria mwahothire cia gwaka kanitha ũyũ rĩ, mbeca nyingĩ nĩ iria ithiĩte na roa cadres, professions iria ciĩ roa cadres, not up there. No rĩrĩa tũkwaria tuonagia ciana citũ tarĩ twĩkagĩra a lot of stigma kũmonia ta kothi icio itarĩ njega. Ũthiĩte NIBS ũgathomere kũruga rĩ, you stand no chance of driving a big car. I told the young people who are here in the morning, rĩrĩa ũgũcoka mũciĩ hwaĩ-inĩ ũkerorera mũndũ wĩtagwo Rashid Abdara, na ndahũthĩra ũcio tondũ nĩwe most of us tuonaga rĩrĩa tũkuona news cia Citizen. That gentleman was a student in NIBS. Nĩ ithuĩ tũthomithĩtie na akarĩkia, agathiĩ KBC, kiuma KBC agĩthiĩ Nation, mũtangathi wa mũbira, ũmũthĩ ũyũ nĩ mũtangathi kũrĩa Citizen. And the kind of car he drives, when you are driving a Porsche Cayenne, arĩa makũmenya ũcio nĩ mũtoka mwega, nĩ ũikaraga wega ũkaigua nĩ ngari ũratwara. Ithe tiguo? But he is proud of his diploma. Na kwoguo njuge atĩrĩrĩ, ciana citũ ciaga gũkorwo igĩthiĩ university rĩ, let us not see ourselves as parents, as failures, tondũ tũtirathimĩtwo ũndũ ũmwe. Kothi icio cia moko nĩcio mũthĩ ũyũ iraka bũrũri. Nĩcio iraka bũrũri. Kamau waku na Njoroge acio mena C, acio mena C+, acio mena D.
ono cio wanyitire grade ĩrĩa mwathani amũheire nene mũno yarĩ E, they stand a chance to do something nigetha meyake bũrũri ũyũ. Nĩ twaiguithanĩria aciari na tũtige kũmadespise. Rĩrĩa thirikari yaririe ũhoro wa TVET nĩ tondũ bũrũri witũ rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa industrialization no yũkire angĩkorwo nĩ tũkũ-empower andũ aitũ mahote gũcina na mwaki, mahote kwaka na gwaka mwako mwega, matuĩke plumbers. Ta rĩu mũndũ haha wĩna thĩna wake wa maĩ, ona kiugo gĩkĩheanwo ndangĩigua, aroria rĩinũka rĩ agacarie plumber. Na mũno atumia macaria plumber okaga akamahenia, agathiĩ hau sister nini akagucia akera mũtumia gĩkĩ kĩoro no wĩkĩrire kĩngĩ, no ngũteithie. Okarĩhio 10,000 agacoka graciously akaruta 10,000 akarĩha. Githĩ tiguo? And therefore some of these professions tuonaga ta ciĩ njũru, no mũndũ ũyũ angĩcoka akũre agatuĩka contractor, ekũhingũra kambuni yake na athiage gũtenda mawĩra mau ma plumbing na mawĩra ma thitima, caterers. Ũmũthĩ ũgũtirĩ mũndũ ũrugaga gwake ena igongona inini ta rĩrĩ. You need somebody. Ladies arĩa makũinaga haha ndona mathondeketwo wega mũno, they need beauticians for them to look good. Aya nĩo gũtirĩ mũndũ wĩna degree ũgatuĩka beautician yokia gũthondeke. Na kwoguo tũmenye these professions are important. Last rĩngĩcokeria mũtungatĩri tondũ mwarimũ na ndĩmũcene mũingĩ nĩ njaragia mũno. Nĩ ndakena kanitha ũyũ tondũ andũ acio mainithia kĩgoco haha ndatara out of 10 arũme moima 6, anake moima 6. Hũrĩrai kanitha ũyũ rũhi. Na anake acio nĩ marũgama kũina kwaya. I know you can take this rightly and you fail to observe that. Andũ aitũ na mũno arũme twaga kugĩrĩria thĩna ũrĩa wĩkuo wa mwana wa kahĩĩ tũgũthira, tũtũrage na gũkũ na twĩkaga maũndũ matarĩ kĩene, tondũ ithuĩ tũrĩ arũme nĩ twagĩte kuonia ciana citũ to be good role models. Na njugaga atĩrĩrĩ kameme-inĩ, mwana ndekaga ũrĩa ũmwĩraga, ekaga ũrĩa wĩkaga. Wamwĩra nĩ tũthiĩ, woka kanitha nĩ egũka, woka kanitha nĩ egũka. Anake acio 6 na airĩtu moimana, that is rare occurrence. Nĩ hinya mũno thiĩ kanitha ũkore ciana cianake. Mũtungatĩri encourage those young men me kanitha-inĩ. Na good example na mũtigũthiĩ kũnene, anake acio matangĩarũgama kwaya ĩno ĩ haha, ndatara arũme arĩa me haha kwaya-inĩ haha hena ũgwati. Na atumia aya nĩ njũĩ marĩ ona athuri aingĩ ao, no athuri acio gũtirĩ ũngĩrũgama aine. In fact ũcio watongoria nĩ mwaigua thauti ya ũrĩa ĩ njega, ĩnarĩ o mũrutwo wakwa, koguo na niĩ nĩ ndutaga andũ ega. Kwoguo njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa mwana wa kahĩĩ mũreke tũrũgame naguo na tũhe mwana wa kahĩĩ space, na tũrutie kũmuonia atĩ nĩ mũndũ mũrũme kuma mwana mũnini ta aya mũnyitĩte, kũmuonia responsibility. Nĩ tũtigei kuonia ciana ici ta mũtũrĩre arĩ o kĩrĩa wenda ke. Walk with him, amenye wĩ mũndũ mũrũme mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Na njugaga wathiĩ kwenjwo thiĩ na mũrũguo nĩgetha akamenya mũndũ mũrũme enjagwo gĩturũ to ũnyenjetwo. No mũndũ mũrũme ndekagĩra mindira, mũndũ mũrũme ndahakagwo rangi. No mathiĩ na manyina mao saruni-rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria makahakwo rangi? Noguo nĩguo monaga gũgĩkwo na makona nĩ athaka. We wĩ mũndũ mũrũme-rĩ ũkoragwo kũ? Mũrũguo magĩthiĩ na nyina saruni. Go with him. Thiĩ kahora ũrũra nake gũkũ, mbũri icio tũthiaga kũrĩa, umagara nake mũkarĩe kanyama. Mwanake ũcio no ũkamenya thĩna ũrĩa ũramũrĩa. Na wĩ mũndũ mũrũme rĩrĩa ũkahurũka, to no tũkahurũka one day, you will know you will have left behind a generation mũndũ ũngĩrũgamia mũciĩ. Ndakena nĩ mũtumia ũcio uma haha amba kũne mũriũ ũrĩa mũkũrũ Kamero. Githĩ tigweka? Kagithĩ ndiaigua akiuga hena airĩtu akũrakũrũ na no amagweta. Amba kũne mũndũ mũrũme, ona mũngĩkorwo lift-inĩ mũrĩ atumia 7 na he kahĩĩ kaigana ũguo, ĩthingithe othe mekũnyitako. Mũndũ mũrũme no mũndũ mũrũme, mũndũ mũrũme nĩ mũndũ mũrũme. Ona guoka maũndũ mekwenda gũtũ replace harĩa tũrũgamĩte ta arũme, we will still stand as men. Eke ithuĩ arũme arĩa nini mwathani ateithĩtie gũka nyũmba-inĩ yake, tũrũgame na mwana wa kahĩĩ na tũmũhe hinya.
mau nimo maundu maria ni ngienda kumwira no cio niguo wira uria ndutaga kuria Nibs Technical College ni ndi kindu twitaga men conference ni njitaga anake acio tugathie conference tukarutanira uira kuria ithu enyewe tuli arume tugwite uria wanyuaga bangi na agitiga akera aria angi uria atigire turuirire mwana wa kahe. And we don't want to mention by atikuga thukuru ucio wina makiria ciana 5,000 na ciana cia tuhino ciana 1,000. 4,000 are girls. 4,000 are girls. Na thukuru witu odruete arutwo aria ingi kuma guku kirima-ini aria maragia rwario ruru. No, there is a danger. No, there is a danger. Na twaga kumira umuthi urona tondu waku ti moru nikio rehe hinya no uyuri aceraga nau aceraga no cio moru na gikuyu kiuga mucera na mukundu akundu kagotake ona kiari coka akundukite to cio moru. Let us stand and encourage our boys. Ngenda kumenya makiria uhoro wa karia ni ngurugama haria ngari-ini itu uke twarie nigetha ndikoe mahinda ma mchungaji. Otherwise shukrani sana na Mungu awabariki. Thank you so much. Kaigerere hau thengio njega. Na thengio nĩ ũndũ wa gũkĩaria wega. Rĩu chairman witũ akametagwo Karengethi angĩtĩkĩra ũgakorwo wĩ mũhunjia witũ wa Kama Sunday. Mũthenya wa Kama nĩ thĩtwo mwende ũguo Kristiano. Agoka tũmũhe ndagĩka nyingaingĩ mũthenya ũcio wa Kama. No wega kũhunjĩrio no rĩmwe thĩtwo wega andũ makaranagĩria. Taru twakiona mũtũrĩre na view ĩngĩ. Koguo chairman nĩ ũkũrora maũndũ macio rĩu akĩrĩ gũkũ mũbangane wega na nĩgetha agoka agagĩtwarĩria ta kanitha. Ũka nĩ ũndũ wa matangatho twarĩkia matangatho kwaya tuine nĩ ũhoro mwega atĩa na wĩ gĩkeno rwĩmbo rwitũ rwa kwamũkĩra mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu Ann. Murega kanitha Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann wa maingĩ na Mũngai na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ honokete na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo kũhe ũgima wa mwĩrĩ ona ngahota gũka nyũmba-inĩ yake na kũmũgoca na kũmũinĩra o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Maũndũ marĩa twĩnamo nĩmo maya ngwambĩrĩria na marũa merĩ ndĩnamo haha. Maya maumĩte kũrĩa rĩa Byward matũmĩtwo nĩ MCA wa rĩa Byward na nĩwe Hezron Mwangi Gacui. Rĩu Hezron Mwangi Gacui nĩ aratwĩtĩra mũcemanio andũ othe arĩa Byward kũrĩa Chief's Office rĩa Bai mũthenya wa rũciũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mũno mũno eteire andũ arĩa mangĩenda kũiyũria fomu cia bursary nĩ ũndũ wa ciana iria cingĩenda gũteithĩrĩrio na ũhoro wa school fees. Mũthenya wa rũciũ mweri 22 kũrĩa Chief's Office rĩa Bai thaa 3 cia rũcinĩ. Ũngĩkorwo wĩna bata ũcio wa bursary ndũkanagĩcererwo na indo iria ũrendekana gũkorwo nacio nĩ original photo kana photocopy ya ID, original na photocopy ya kĩbandĩ gĩaku, resort slip ya mwana waku. Angĩkorwo already high school no ũgĩthiĩ na report form ĩrĩa nĩ current one. Angĩkorwo akĩrĩ primary ũgĩthiĩ na the current results nigetha makione ũrĩa aperformaga. Current fee structure ni school fees ni bia tamu ĩno ĩroka kana balance ya school fees ĩrĩa mwana waku angĩkorwo enayo. Photocopy of birth certificate, ĩyo ni photocopy ya birth certificate ya mwana ũcio ũraihũrĩria bursary. Na nĩ ũndũ wa ciana cia ndigwa, copy of death certificate. Angĩkorwo ũrathiĩra mwana wa ndigwa ndũkariganĩrwo nĩ death certificate ya mũciari. Na akauga atĩ akahe
akahe gĩtĩo mũno mũno kana akamba kũhe andũ arĩa matarĩ maheo basarĩ. Angĩkorwo nĩ ũihũragia na ndũrĩ waheo, ndũkanoge, ĩtĩkĩra gũthiĩ wahota gũteithĩka ihinda rĩrĩ. Na marũa maya maumĩte kũrĩ Honorable Hezron M. Gachui. Ndĩna mangĩ haha maumĩte National Government Constituency Development. The Public Kiambu Constituency, maya maumĩte kuma kũrĩ Honorable Mashua Waithaka, MP Kiambu Constituency. Namo maya mara invite kende mathome ũrĩa maugĩte. Honorable Mashua Waithaka, MP Kiambu Constituency, and Kiambu NG CDF Committee invites Kiambu Constituency to the bursary check issuance exercise on Saturday 27th April at 8 a.m. Nĩ kũheana cheki kwa bursary kũrĩa Dewberry Stadium. Kũrĩ cheki kaheanwo cia bursary ciumĩte kwa CDF thaa 2 cia rũcinĩ. Narĩo igongona rĩu rĩgatongorio nĩ Honorable Mashua Waithaka, MP Kiambu Constituency. Oro hau twĩna invitation ĩretwo first class ticket na ĩrathiĩ Wonderjoy Gardens. Ũyũ nĩ ũhiki wa Rehab Iguthi and David Jero ũrĩa ũgakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ mũthenya wa Saturday kuma thaa 4 cia rũcinĩ, na thutha ũcio nĩ gũgakorwo na reception kũrĩa Wonderjoy Party World ĩkoragwo Kiambu Road thaa 7 cia afternoon. Ĩno nĩyo kandi ĩrĩa matũ invite nayo. Ndiũĩ kana nĩ maheanĩte harĩa, nĩ ngĩekĩrwo harĩa. O ũmwe witũ toguo twerwo nĩ mũtungatĩri tũigue twĩna mũrigo ũcio wa kũjoin na David na Rehab ũhiki-inĩ wao nĩgetha ũtuĩke wa kwagĩrĩra. Mũhothi wa Sunday ĩwe ĩngĩ wahanaga to Sunday School 4,325. Mũhothi wa kwĩyendera wa English Service 9,295. Tithe 53,400 and Thanksgiving 7,800. Naguo mũhothi wa kwĩyendera wa Kikuyu Service 26,200. Tithe 77,550 and Thanksgiving 12,450. Harĩ mbeca ciĩkĩtio M-Pesa no itiamenyekire nĩ cia kĩ 20,600. Ciothe igoka 211,620. Na torĩa ndamũrĩtie Sunday, hĩndĩ ĩrĩa tũkũheana tithe na M-Pesa, reke twĩtĩkĩre kuoya bahasha, tũkandĩka nĩ tithe, tũkandĩka amount, nĩgetha tũgĩka recording itũ, tũkahota kũ-differentiate mbeca iria ciaikio M-Pesa, iria ciĩ cia tithe, iria ciĩ cia pira, nĩgetha iria ciatigara tũkamenya nĩ cia mũhothi wa kwĩyendera. Mũthenya wa Wednesday nĩ tũkoragwo na fellowship cia atumia 2. Ya mbere yambagĩrĩria 6:30 in the morning kinya 7:30 in the morning, na nĩ ĩgakorwo kuo gũkũ kanitha-inĩ. Nayo ya kerĩ yambagĩrĩria thaa 3 kinyagia thaa 4, na ĩgakorwo kwa mũtumia wĩtagwo Wayune aikaraga harĩa Mugumo Road, na nĩ mũkũrio na gĩtĩo. Arĩa mokaga ya kerĩ magathiĩ kwa Wayune. O mũthenya ũcio wa wetatũ nĩ gũkoragwo na service ya andũ othe arĩa makinyĩtie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ, tũmetaga senior citizen, na ĩkoragwo kuo kuma thaa 4 kinya thaa 5, na ĩtongoragio nĩ our very able Lerida Jane. Nĩ tũramenyithia atĩ midweek service ĩrĩa twĩtaga shift tũkoragwo nayo o mũthenya ũcio kumagia 6 hwaĩ-inĩ. Nĩ gũkorwo ĩtarĩ kuo wiki cigana ũna, no hĩndĩ ĩrĩa ĩgacoka nĩ tũkamenyithio. Koguo Wednesday no ĩroka tũtirĩ na shift. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo Sunday ya kerĩ o mweri. Sunday ya kerĩ o mweri
Heart of Mercy nĩ Sunday ya gatatũ o mweri, na ũmũthĩ twĩna Heart of Mercy, na nĩ ndĩretĩkia atĩ nĩ tũkire na indo citũ nĩgetha tũteithĩrĩrie the less fortunate. Pillar Sunday, hĩndĩ ĩrĩa tũheanaga itugĩ citũ gũkũ kanitha-inĩ, nĩ 4th Sunday of the month, na nĩ next Sunday. Angĩkorwo nduete bahasha yaku ĩrĩa waneanĩte last month harĩa thutha, ĩtĩkĩra tu kũmĩoya nĩgetha ũthiĩ nayo ũkarehe Sunday wengĩ iroka. Na angĩkorwo ndũrĩ woya bahasha cirĩ okuo, oya bahasha ĩrĩa ũkuona ĩkwagĩrĩire ya kũrũgama na itugĩ cia kanitha wa Ngai. Nĩ tũkoragwo na Hour of Power every Friday. Macio nĩ mahoya ma kwĩyendera, makoragwo gũkũ rũcinĩ 6:30 to 7:30 AM. Nĩ tũkoragwo na ngurubu twĩtaga intercessors arĩa mokaga kũrũgama na ithuĩ, kũrũgama na wĩra wa Ngai wa gũkũ kanitha-inĩ, kũrũgama na pastoral team itũ, o hamwe kũrũgama na kanitha wĩ wothe o Friday, na ũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũka, ũngĩoneka you are welcome. Kwĩna Mothers Union Archdiaconary Fellowship ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa St. Paul's Kiambu mweri 25 nĩ Thursday, na atumia arĩa magathiĩ nĩ atumia othe to arĩa mũre. Arĩa magathiĩ kũrĩa St. Paul's kanitha ga Thũngũ, mũgacemania gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ nĩgetha mũhote gũthiĩ na mũbango. Kwĩna Ladies Festival Competitions cigakorwo kuo mweri 15 wa June o mwaka ũyũ, na maũndũ marĩa magakorwo kuo nĩ folk song, catwalk, set piece among others. Angĩkorwo wĩ gifted na area icio na ũhoro-inĩ icio wa competition wa nyĩmbo, ĩtĩkĩra kũregister na chairĩndĩ wa Mothers Union kana ona secretary nĩgetha mwambĩrĩrie kwĩruta. Atumia othe arĩa mamũrĩtwo kũingĩra gĩkundi kĩa Mothers Union nĩ mũrorio na gĩtĩo, mwĩtĩkĩre gũcokia kandi cianyu, ona angĩkorwo yaku nĩ ĩcaĩnĩtwo mwaka ũyũ, wĩtĩkĩre kũmĩcokia kũrĩ secretary, nĩ ĩrenda gwĩkwo fresh registration. Koguo Sunday kana ona gatagatĩ-inĩ ka week mũngĩonana na secretary, ũcokie kandi yaku nĩgetha ciĩkwo fresh registration nĩgetha cituĩke cia gũcokio later. Canaan Cell Group nĩ gũgakorwo na fellowship mweri 25 April, mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ thaa 11:30 kwa Lucy wa Ngũing'ang'a. Lucy wa Ngũing'ang'a aikaraga in the neighborhood ya Mr. and Mrs. Mararo, ndakoretwo akĩigua wega, koguo cell group ya Canaan nĩ mũrorio na gĩtĩo mũkanyitanĩra mũthenya ũcio wa Thursday 5:30 PM nĩ ũndũ wa kũrũgama na Lucy wa Ngũi. Na ngĩrĩkia njuge mũthenya wa mweri 12 ũyũ tũkĩte nĩrĩo tũgakorwo na harambee itũ ya matũũra. Twĩna matũũra mana nĩ ũndũ wa ageni. Twĩna Galili mũrĩmo ũrĩa kwambata kinya Kĩrigiti Kiambu, twĩna Jerusalem across haha, twĩna Canaan haha ũguo, na beyond ũguo na gũthiĩ na kũu Kijani, gũthiĩ Jacaranda, gũthiĩ Ruiru na kũrĩa kũngĩ Thika Road. Twĩna itũũra rĩerũ tũreta Berea. Matũũra macio mothe nĩ mareharĩria, nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa tũkũharĩrĩria harambee itũ ya mweri 12 nĩ ũndũ wa kũrĩkia block ĩno ya Capernaum area ya Sunday school. Koguo tũthiĩ na mbere kũhoera ũhoro ũcio na tũ support anene aitũ kana atongoria aitũ a matũũra macio hĩndĩ ĩrĩa matwĩta tũkoneka, hĩndĩ ĩrĩa matwandĩkĩra tũkarespond, hĩndĩ ĩrĩa matwĩtia tũkaheana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathondeka ithuĩ no ithuĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa gũikara kũndũ kwega. Ciana citũ cikaraga kũrĩa Njoro ũguo, ithuĩ tũikarĩire itĩ thaka mũno, no gũcũnga tũracũnga, na ciarutirwo no ithuĩ. Rekei tũrĩkĩrĩrie kũrĩa gwa Sunday school nĩgetha kanitha wao wagĩrĩre. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ngũmũhe kĩanĩrĩra kĩa ũhiki wa David Gitonga Njerũ, nĩ mũriũ wa James Njerũ Njaũ and Rosemary wa Mbogo Njerũ kuma Ngũvio, Embu County. Nĩ mũmemba wa St. Peter's Q River
makihikithanio na mwendwa wake niwe Miss Rahab Waithira Iguthi, mwari wa John Njuguna Iguthi na Rahab Waithira Njuguna kuma Thika, Kiambu County. Ni mũmemba wa Kingdom Ambassador Church, New Jersey, USA Church. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩgirĩrĩria o gĩothe kĩngĩtũma aya erĩ manyitithanio na kĩhiko gĩtheru kũringana na watho wa kanitha, ndarĩ hĩndĩ atagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiuga, neno nĩyo hĩndĩ ya gatatũ ya rĩanĩrĩra na rĩa mũico. Ũhiki ũcio gakorwo thĩinĩ wa St. Peter's Q River gũkũ kanitha, Kiambu County, mweri 27 wena kuma thaa 4, ũkĩnyitithanio nĩ mũtungatĩri witũ niwe Reverend Chris Mugai. Kĩanĩrĩra kĩu kĩngĩ nĩ kĩa andũ a cell group ya Belea. Nĩ mũkwanĩrĩrwo nĩ gũgakorwo na fellowship wa Samuel Kiarie mũthenya wa kana, Thursday, kuma thaa 11:30. Mũkorie inyuothe mũgetĩkĩra mũnyitanĩre wa Samuel Kiarie, na Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Kwaya mũtũhe rwĩmbo. Andũ a nyũmba mwe gũikara maiguaine, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba mwe gũikara maiguaine, ũiguano ta ũcio ũhana ta maguta ma goro marĩa makwamũrana, maitĩrĩrio mũtwe wa Harũni makanyũrũrũka nderu-inĩ nginya nguo-inĩ. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine, no ta irera rĩa Herimoni rĩrĩa rĩgũagĩra irĩma cia Zayuni. Hau nĩko Jehova eranĩire kĩrathimo na nĩkĩo muoyo wa tene na tene. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine, ithuothe tũkũria tũiguane na tũikaranie wega ta ciana cia ithe ũmwe. Tũhũrane na maũndũ mothe marĩa marehaga mwarao na nyamũkano. Nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine, nĩ ũhoro mwega atĩa ona wĩ gĩkeno. Andũ a nyũmba ĩmwe gũikara maiguaine. Ngai tũhoe. Twagũcokeria ngatho Baba, twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ona ningĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe, we nĩwe watũmbire, we nduombirwo nĩ mũndũ. Wĩ hinya mũingĩ mũno na ũhoti, na kiugo gĩaku nĩkĩo gĩathanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũka mbere-inĩ yaku Baba, twĩ mbere yaku tũkenda kũigua na matũ maitũ ũrĩa we mwene ũtũharĩrĩirie kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Ndakena Baba, na nĩngenaga nĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũhete favor, na nĩ njũĩ noyo Baba ũhete igũrũ rĩgiĩ andũ aya, na nĩ magũthikĩrĩria kiugo kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte thĩinĩ-inĩ wakwa. Twakũhoya kiugo gĩaku kĩarie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ kiugo gĩaku kĩarĩtio gũtirĩ mĩario ĩngĩ yaragia igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre itũ. Twetiganĩria harĩ we Mwathani, ona twetiganĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku, ona twetiganĩria nginya metha-inĩ yaku, na nĩgetha ũtũhe na ũtũhũnie na kiugo gĩaku we mwene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ngai tũikare thĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Trufena Wangari, no andũ aingĩ manjũĩ ta Aunty Trufena kana Tata Trufena. Aunty Trufena nĩ counselor kana mũtaarani,
nĩ ndaranaga thĩinĩ wa thukuru wa NIBS arĩa othe manakorwo kũu kana hihi wanatũrehera mwana nĩ ndĩmataraga hĩndĩ ĩrĩa magĩa na stress. Ona nĩ ndaraga nginya aciari tondũ kaingĩ nĩ tũmenyaga stress ya mwana mũno ĩngĩcarĩrĩrio yumanaga na aciari kana ĩkaumana kũndũ kũngĩ, no mũno aciari nĩ tũmetaga na tũkamahe counseling onao. Ona ningĩ nĩ ngoragwo ngathĩti-inĩ ya Nation he kolamu nyandĩkaga ĩtagwo Dear Aunty Trufena, na hau niho ndarutire rĩtwa Aunty Trufena. Na koguo na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda ũgarũrũkĩre ũcio mũrigainie ũmwĩre ũrĩa nĩ aunty. Ũrĩa nĩ aunty. Ũngĩigua rĩtwa Trufena tondũ nĩ raihu mũno nĩ ndĩrakũrehera stress, ndũkagĩa na stress, no ũnjĩte tu aunty nĩguo kana ũnjĩte tata ĩtiguo. Ona ningĩ nĩ ngoragwo Kameme, nĩ njũkaga mũthenya wa Wednesday, every Wednesday kĩbindi-inĩ gĩa thaa 11 nginya thinacara twĩna Dennis Gathaia na Ngoni wa Thũita, no niĩ hakwa ngoragwo ngĩtarana na ngoragwo ngĩtara yuthi manyandĩkagĩra ciũria na nĩ ngamacokeria o hau Kameme-inĩ, makandĩkĩra o hau na nĩ ngamacokeria o hau. No wega hihi ũhana ta mũciari onawe ũthikĩrĩrie nĩgetha ũmenye ũtari ũrĩa ũngĩhe mwana waku. Ona ũngĩũria kĩũria no ngũcokia. Makĩria ya mothe nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ ũndũ wa wega wake ndĩ haha, ona no ũndũ wa kwendeka nĩwe ũtũmĩte ndũgame mbere yanyu. Na koguo nĩ ngenaga mũno nĩ Ngai na nĩ menyaga atĩ atwarana naniĩ nĩ ngũtwara ũtarani ũyũ kũrĩ andũ aingĩ. Nĩ thomete psychology no nĩ menyaga wega thĩinĩ wa buku ya Isaia kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩ Jesũ nĩwe mũtarani ũrĩa wa magegania, the wonderful counselor. Koguo nĩ ngeragia o ũrĩa ndahota ngaciki counseling ĩrĩa nene kũrĩ Ngai nĩgetha hote gũtara andũ ake. No mũthĩ nĩ tũkwaria ũhoro wa stress na hihi no njarie mũnjĩtĩkĩrie njarie ta mũtarani na ndikwaria mũno tondũ o ta first service Njenga ningĩ nĩ arĩa ndagĩka ciakwa anga tũtigũcoka gũthiĩ nake handũ hamwe, gwĩciria tũrĩthiaga agathiĩ kũndũ na niĩ ngathiĩ gũkũ kũngĩ, kana mũrona atĩa? Tondũ o ũguo no gwekire first service. Mwathani agocwo, no nĩ tũgũkĩrũa tũgĩthiĩ na kũu barabara-inĩ cia mũciĩ ticomo. Tũkwaria ũhoro wa stress na nĩ njũĩ mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa mwaragĩria nĩ amwaragĩria mũno ndeto cia na gũkũ igũrũ ĩna kũmũtwara matu-inĩ, no niĩ no tũrathiĩ tondũ onani no kuo ndĩrathiĩ, no mũnjĩtĩkĩrie twarie ũhoro wa mũtũrĩre nĩguo, tondũ mũtarani aragia ũhoro wa kĩ wa mũtũrĩre na twarie ũhoro wa stress. Stress nĩ hĩndĩ ĩrĩa waigua hakiri ciaku nĩ iratangĩka mũno kana nĩ iragiĩka mũno nĩ maũndũ ma mũtũrĩre. No ũkorwo rĩngĩ nĩ kũrwara, no ũkorwo rĩngĩ nĩ kwaga mbeca, kwanza hau nĩ njũĩ nĩho stress yumaga mũno makĩria, kwanza nĩ ũndũ wa economy ĩno. Ona rĩngĩ no ũkorwo nĩ ũndũ wa ciana ciaku, no ũkorwo we wĩ mũyuthi na nĩ warĩkirie na ũkĩrĩkia college kana university no ndũrĩ wona wĩra. Stress ĩgaoka na njĩra nyingĩ mũno na kaingĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria mwĩrĩ waku, o ta ũrĩa andũ arĩa matwaraga ngari maikaraga magĩthikagĩrĩria ngari makaiguaga hihi ĩyo nĩ kũrĩ kĩndũ ya tutha ta spring, hihi ngari ĩno ndĩrathiĩ wega nĩ ĩrora bara. Onawe nĩ wega mũno gũikara ũgĩthikagĩrĩria mwĩrĩ waku nĩgetha ũmenye hĩndĩ ĩrĩa stress ĩreka atĩa ĩroka ĩtanakũhobanĩria. Na hihi ũngĩkorwo nĩ ũrorwo nĩ toro maita maingĩ, no ũkorwo hihi wĩna stress na no ũkorwo hihi ndũraigua kũrĩa kana hihi ũkorwo nĩ ũrarĩo nĩ kĩongo, ũkaigua kĩongo gĩkĩhenũka hua ũkamenya nĩkĩo nĩ stress. Na hihi ningĩ ũngĩkorwo nĩ ũrathĩnio mũno nĩ ulcers kana ironda cia nda, no ũkorwo rĩngĩ wĩna stress kana kũigua kĩnoga, ũkaiguaga o mũthenya ũraigua ta ũtakwenda gũkĩra, nĩ ũraigua ũnogire, na kũrĩ andũ ningĩ manogaga nyama, ũkahutia nyama ciaku ũguo ũkaigua ta iratura, ũcio nĩ stress. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda wĩke nĩ atĩ ũikare ũgĩthikagĩrĩria o ta ũrĩa ũthikagĩrĩria ngari, tondũ waga gwĩthikĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũgagũthikĩrĩria. Ona mũthuri kana mũtumia ndangĩhota gũthikĩrĩria, ona mwana waku nĩ responsibility yaku we mwene gwĩthikĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ũragĩa na stress. Ithomo ritũ rĩa mbere nĩ tũthomire thĩinĩ wa 2 Chronicles, ndĩraririkana ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ, 2 Chronicles kwambĩrĩria hau 20 kana 20, twambĩrĩria kuma mũhari wa 2 nginya wa 14, na inyuothe nĩ mũĩ rũgano rwa Jehoshaphat. Jehoshaphat arĩ mũthamaki na mũthenya ũmwe nĩ akorirwo nĩ stress nene mũno tondũ arĩ ũthamaki-inĩ ũcio wake harĩ andũ mokire makĩmwĩra atĩ kwĩna andũ maroka gũtũtharĩkĩra, kana na rĩu no tuge nĩ ta Al-Shabaab.
akirwo kuri andu maroka gututharikira na matukuhiriirie fiu ona me hakuhi gutukinyira na the Bible says ati Jehoshaphat ni amakire, he was alarmed. Otoria we wanaigua maundu ma gukuhahura ugakira uguo kaigua wira ni wathira ugakira uguo kuona biashara oroire roni na ndurahota nginya gucokia ugakira uguo gakora mutumia waku hihi kihiko kianyu ni kirenda gwatukana urimwe. Iyo ni stress na ni umakaga na psychological language tugaga ni ugiaga na anxiety. Koguo anxiety no ni yakorire Jehoshaphat na akimaka muno. No he maundu ekire na ni mogwenda tuthome kwa njira nguhi na nigetha tumenye uria tukudeal na stress. Undu wa mbere ni ati Jehoshaphat ni amenyire kuria stress yake irauma, akimenya stress yake irauma kuria andu maroka kumutharikira. Kaingi ni njaragiria atumia kana andu agima na tigaru arutwo aitwa nibs na ningi ni ukuigwa kiuga ni ndarĩo ni kĩongo gĩtũrĩte kĩndĩte wiki ng'ima ni ndina stress. Ngamuria atiriri hii ni uramenya kuria stress yaku yumite? Akauga ndiũĩ kana nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania kana nĩ ng'ania. Rĩu ũkona onena stress ingĩ atagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũgĩa. Hĩndĩ ĩrĩa waigua biũ kĩongo gĩaku nĩ kĩrahiũha nĩ ũndũ wa stress, nĩ wega mũno kũmenya kũrĩa ĩrauma. Gĩtũmi gĩa kũmenya kũrĩa ĩrauma nĩ rĩrĩ, nĩgetha ũhote kũmĩsort out werekereirie na kũrĩa ũreka atĩa ũrauma. Tondũ ona nĩ kwĩragwo atĩ mũguĩ wa ũtukũ wĩkaga atĩa, ndũngĩikĩrio mũguĩ wa ũtukũ. Waga kũmenya harĩa ũrauma ũkwambĩrĩria gũikia kũrĩa mĩguĩ ĩngĩ ĩtareka atĩa ĩtarauma. Koguo nĩ wega mũno kũmenya kũrĩa stress yaku ĩrauma nĩgetha ũhote kũmĩ-attack. Okorwo ĩrauma thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ, rĩu nĩ ũkũhota kũmenya rĩu ngwĩka ũũ na ũũ. Okorwo ĩrauma biacara-inĩ yaku, rĩu nĩ ũkũhota kũmenya. Na ũngĩmenya kũrĩa stress yaku ĩrauma, ndũrĩthiaga ũgĩturithagia andũ arĩa angĩ ngoro ukiugaga njehererai ni ndina stress. Ndikwenda kwarĩrio mũthĩ ndina stress. Ona kanitha-inĩ ndikũrũgarũga tondũ ndina stress, tondũ ndũrahota kũmenya nũ ũrakũhe stress kana kũrĩa stress yaku ĩreka atĩa ĩrauma. Ĩra ũcio mũrigainie, menya kũrĩa ũraruta stress. No ndũgakĩmũrie stress nĩ ĩrĩkũ, ni ndikwenda maũndũ maingĩ tondũ niĩ njũkĩrire gũkĩmwĩra ũrĩa tũgũ-sort out. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo, Jehoshaphat ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa aiguire mbara nĩ ĩrauma kana nĩ aratharĩkĩrwo na kũrĩa atharĩkagĩrwo, nĩ etire andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Koguo rĩ agĩshare stress yake kana akĩaria stress yake. Wĩmenyerie mũno kwaragia stress yaku tondũ weruta gũikara nayo ĩgũkũrĩra thĩinĩ ta poithoni. Mwathani agocwo. Na mũno mũno nĩ ngwenda kwarĩria arũme arĩa me haha. Ihinda nĩ ithiru rĩrĩa kwĩragwo atĩ mũndũrũme nĩ kwĩkauca. Ũmenye mbere ya ũtuĩke mũndũrũme wĩ mũndũ na mũndũ nĩ agĩrĩire kwĩyaria. Na nĩkuo ona nginya cukuru nĩ tũrera arutwo atĩ mwĩmenyeriei kũrutaga stress yanyu. Na nĩ tũrona arutwo aingĩ mũno arũme magĩũka thĩinĩ wa counseling. Koguo ndũkanakire na stress tondũ wakira na stress, stress nĩ ĩkũraga. Nĩ ĩkũraga o ta ũrĩa growth ĩkũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ĩgakũra ĩgatuĩka acute stress. Ĩgakũra ĩgathiĩ case ĩngĩ ĩtagwo schizophrenia ĩrĩa wambagĩrĩria kũigua ta na ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩũru, no yuthi nĩ magĩtaga ta kuchizi na gĩgĩkũyũ nĩ tugaga ta kũgũrũka. Ũkona andũ acio ona mangĩrehwo wabici nĩ ndĩmoragia wĩkũ. Wabici no nĩ arauga wega mũno atĩ niĩ ndĩ thibitarĩ. Ũramũria wĩkĩrĩte nguo ya karerĩkũ, handũ haugete ĩno yakwa ya white arauga ĩkĩrĩte ya black tondũ ndaracikanisha. Nĩ tũraiguithania. Andũ acio ndihotaga kũmatreat tondũ niĩ ndikĩrĩ clinical psychologist. Rĩu tũmatwayaga gwa psychiatrist. Ũkambĩrĩria kũnyua ndawa cia stress. Na wambĩrĩria kũnyua ndawa icio cia stress nĩ njũru mũno, ona niĩ ndiendaga gũciĩta ndawa tondũ no ũcinyue ũtũũro-inĩ waku wothe. Ona psychiatrist agĩkũhe ndawa icio nĩ akwĩraga make sure nĩ wathiĩ kuona counselor. Koguo rĩu ningĩ icio nĩ cia gũgũturiza tu. Na mbere ya ũkinye hau rĩ, wĩrute kwaria stress yaku. Wĩmenyerere mũno tondũ waga kwaria stress yaku no ĩgũkũrĩa. Na nĩngwenda kũmwĩra andũ arĩa me haha tondũ nĩ ndĩrona tũkĩrĩ andũ anini, tiga gũthiĩ kwaria stress yaku thĩinĩ wa social media. Ũthiage Facebook ugage anga ũrathiĩ kũu gũtemana, ũgathiĩ WhatsApp ningĩ ũkambĩrĩria gwĩkĩra status maũndũ matagĩrĩire. Tiga kwaria na social media, thiĩ warie harĩ mũndũ trustĩte, mũrata ũtrustĩte kana mũrata wĩhokete, mũtungatĩri kana ona elder kanitha,
tondu acio kanitha wa ICK it is well founded kana wina muthingi mwega koguo no uke guku kanitha-ini no teithike ni turona na guku nja kwina tukanitha tungi andu marathi na makona maundu etiguo kwina tungatiri ndaiguire magitwanga Pastor Johana tiga guthie kou uka kanitha-ini guku na ni uguteithike ni uguteithikira undu uri ungi aria na mundu wa family utrustite tondu ti andu othe a family wagereirwo ni kuhe stress yaku ni gwenda gukwira ti andu othe wagereirwo ni kunengera kironda giaku nigetha mahonie kuri angi nao makao me expert agugitheca ngoguo nigetha kiure thakame no make sure ni wariria na ni waria na mundu otore turona mandiko-ini ati muthamaki uyu oire andu ake aria hakuhi na makiaraniria nao tutanauma hau hakwaria ri ni gwenda wicirie horo wa arataku tondu stress iria nene winayo 70% yumaga kuri arataku angiko wina mutumia murataguo nena nyumba ya ihiga nawe wina ya mbao na ni aroka gukuria uria muiguaga muikarite nyumba ya mbao ucio ni murata utagirirwo ni gukorwo nake tondu aragucokia ki aragucokia thi angiko wina muthuri murataguo na wathie kuri we gucia ati ni ndirathumburo ni mutumia wakwa nake agakwira tondu njigua athuri anga matiyo gutarana wega agakwira na mwana angirema muciaririre koguo na mutumia akurema hikio ngi ucio ni murata utagirirwo ni gukorwo nake tondu ndari solution yarakuhe tondu ningi wakerere ningi uguthie ningi gwicaria ungi menya arataku no menye kuria kirira giaku uraruta tondu kirira kuri uraruta kiu nikio giku affectaga angikorwo hihi uigete biashara na biashara rimwe ni thiaga uguo gacoka thi na gagicoka iguru no murataguo ni arakwira tigana na biashara eno cari eno ena wiru arata ucio ndiu nikio ureka nao na no wega muno kumatinia ni kwaga gutuika available nao kana kwaga gukoragwo hau ndukenyitirire muno murata ati ni tondu ndurenda guikara utari na murata kaba uikare utari na murata handu ha guikara wina murata muru angikorwo wina murata wathie kumuhe thiri ciaku uguo oragio rithiire na kuri arata angi nao metuaga prayer partners reke huthire kiugo gwitua tondu no iguaga athia kuheana ndeto ciakwa gwa ni ri arikia gugucambia ri acoka kauga atiri ni na ngukwiraga uguo nigetha tukimuige mahoya-ini angiko gucambia ucoke ohoe tiga kuhoya mathani agocwo ni turaiguana no inyuanga mutikaga uguo tikanitha eno andu aya mutungatiri aniega aya matikaga uguo ndiraria horo wa andu acio angi koguo reke tuhote muno kumenya gutinia arata ririkana we niwe CEO wa muturire waku kana we niwe mwene muturire waku koguo no utinie arata uria kwenda na aria utakwenda kwa haraka ni undu wa mathari ni turona Jehoshaphat ningi ungithoma rugano ruu thutha wa kwariria andu aria ehokete muno makiria ni mathire handu makihoya na magithaitha Ngai muno no ungirora thiini wa mahoya-ini macio tondu ndiramathomaga wega na nigwenda uthio mathome Jehoshaphat hari maundu aririkanagia Ngai mega muno ekire ni eraga Ngai etiwe waturutire kuria bururi uria twari ngombo na githi tiwe waturuirire koguo kuu ni kuga atia hindi ria wina stress ririkanaga maundu mega maria wanagia namo kana victories ciaku iria wanagia nacio ndenda kuga atiriri kwa njira nguhi hindi ria meciria negative moka thiini wa hakiri-ini tondu stress yumaga ni undu wa kugia na meciria negative ukamahura mwena uyu ungi na meciria positive for example ungikorwo wi murwaru ukauga atiriri tiri mwe ndanarwara na ngahona ona riu ni nguhona ndigukua angiko hihe mwana waku wanenehire agithie uguo agithie bangi-ini na agithie ndawa-ini ukauga tondu Ngai ni aheire mwana uyu he undu agucoka amuthondeke angikorwo hihi ni kuigua uraigua muturire tori tuhire kana kihiko giaku ta kirathira ukaririkana nditi iria kihiko giaku kianetiria no menyo na nditi no gigwitiria ndukanetikire shaitani akuhunjirie muno hindi ria wina stress tondu akwonithagia maundu moru koguo waigua negativity ni roka mwena uyu ukame counter attack kana ukamihura bara na positivity na reke ndimwire gutire mundu ungituma utwike positive we niwe wagirirwo mwene ni gwitua positive
na maundu maria urona na o muthenya gwakia ukeiraga umuthi muthenya ni ukwagira gukira ki gukira ira no tiga guikara hau ugagereke muturire witware ni ona twetereire Jesu okeyukie kanitha ugacoka ugakiona rucio ndaroka no kendaroka ukambiriria kugia na ki na stress. Twika positive muturire-ini waku na muno muno wirute kwiyenda na kwiyenda ri ndugeterere mwana waku akwende tondu onake no aracaria uria akwiyenda. Ndukaneterere spouse waku akwende kana muthuri waku kana mutumia. Wirute ati we mwene ni wagirirwo ni kwiyenda na ni kwenda gukwira uu waga kwiyenda we mwene. Ndiraria gutwika selfish, ndiraria uhoro wa gutwika love and appreciating yourself. Waga kwiyenda we mwene na waga kwirumburia we mwene. Gutire mundu ugakurumburia na ningi ungigirira andu murigo muno wa gukwendaga ri na wa gukunoticaga ri ona we ni uramaigirira murigo muritu muno tondu gutire mundu ungihota gukwenda uria wikite atia wiyendete. Na angiko wi muciari no wega muno kwiyenda ona korwo ni urarumburia ciana ciaku na ni wagirirwo ni kurumburia ciana ciaku uthio na mbere ona we na gwika atia na kwiyenda. Na kaingĩ ni ndiukani munutaga ciana citu citituragia maundu maingi ona atumia no ugeirio hau thani ugae thani ta kenda no ni hinya muno kiurio ni mundu kani urire nginya ciana icio niki tondu we mwene ni wabataire kwirumbu o kirumburagia family yaku ona we mwene wiki atia wirumburie na wiyende na umuthenya ukeiraga ati I'm good enough no keiraga I am amazing. Tondu waga kwiyenda gutire mundu ungi ukahota gwika atia gukwenda. Wambiriria kwiyenda ona ungigoka uirwo ni mundu ona mundu angigoka gukwira wi wa tuhu ni ukaririkana ati ni ndiyendete na ndiretikio uyu uguo aranjira tondu uguo aranjira ni maheni ni njikite atia ni ndiyendete. Ira ucio murigainie wiyende. Mwathani agocwo. O hau rugano-ini ruru rwa Jehoshaphat ri ni anyitanire na andu aria endete na andu aria mamukenagia. Na riu niguo ndirakwira onawe wirute guikarania na andu aria muranyitanira nao aya ngitigana nao. Undu uria ungi naguo njira nene ya kunina stress ni ati wirute kugaga aca kuri maundu utangihota. Ti ati ni wekirwo WhatsApp group ya guthie kuona mwana ugathi na ni ndiuga mutigathie no ndirauga atiriri ndukareke gwikira stress iyo muno tondu ndugithie kuya mbeca niguo. Na ni atumia na mutikajikiria mahiga na mwajikiria mutungatiri ni wakungiriria no he mitugo mingi muno kana mirigo mingi muno twigagirira. We gurubu-ini ya mundu rathie kuona mwana, we gurubu-ini ingi ya mundu rathie kuracirio, we gurubu-ini ingi ya mundu rathie kuona aciari, we gurubu-ini ingi ya mundu reka atia. We na gurubu ta 10 na ciothe magongona macio mothe magekwo Saturday. Riu uritindaga ugithua tondu haha ni urenda guikia mbeca na haha ni urenda gwika atia guikia mbeca. Gurubu ni njega tondu ona ni ndicio ona ni no ndiraruta kuu no wimenyerie kugaga aca no ndutangika atia utangihota. Gurubu ingi ningi ati uyu ni arathie Dubai uyu ungi ati ni arathie Ruraya ni arekire nursing icio njega kugaga. Gurubu ta 10 na wikuo niki ureka niki kiratuma wende gukenia kila mundu na nginya ugestrain. Koguo uga aca na maundu utangihota. Uga aca kuri arata utangihota. Angikorwo ni urona kuria marathie mararuta 50,000 nawe no wabondire 5,000 menya yo ti gurubu ungika atia ungihotana nayo. Tiga guikara muturire ati we no ukombire nigetha wone 50,000 no wage gukomba na uikare urio mwega na uikare urio mundu. Mwathani agocwo. Ndiramukinyanga muno no turathie ki matu-ini nigetha tunine stress na nigetha tuhote nginya gukenera Ngai. Ngirikia ni tuthomire thiini wa ithoma ria keri twathoma thiini wa Luka 7 twambiriria hau 11 nginya 14. Hena rugano tuthomire rwa Jesu egatagati-ini ka andu aingi muno. He mundu wokire muku arehetwo ni nyina mutumia wari wa ndigwa no hindi ria ndirathomaga maandiko macio na niguo kugaga uhoro wa ngwiraga first service ati ni nguonaga mbica ya Jesu egatagati-ini ka andu
no uria manĩnjire andũ aya mamanĩnjire kũmũtwarĩra mwanake ũyũ mathiaga gũthika nĩ magiginyanire mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu arorire mũtumia ũyũ wa ndigwa ruo ũrĩa nyina mwana nĩ amũiguĩrĩire tha mũno, akĩmũiguĩra tha biũ nginya akĩmwĩra tiga kũrĩra. Akĩoya mwanake ũcio na akĩmũriũkia na agĩtwara. Koguo harĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda tũmenye atĩ Ngai nĩ akoragwo stress-inĩ citũ na arenda tugiginyane tũmũtwarĩre. Wona twamũtwarĩra nĩ atwĩraga tũkirĩrĩrie tondũ nĩ araci sort out. Mwathani agocwo. Koguo Ngai stress-inĩ ĩyo yaku na ndũkauga ta atumia aingĩ ndĩraiguire makiuga handũ atĩ oi ona tondũ Ngai eragwo gũtirĩ thome atoĩ-rĩ ũyũ wakwa no aũĩ nĩguo aranjũragia na niĩ ndĩkancũra. Rĩu-rĩ ona Ngai nĩoĩ thome ũcio waku, nĩoĩ thĩna ũrĩa ũreka atĩa ũragerera. Rĩu koguo-rĩ oya mũrigo ũyũ wĩnaguo ũtwarĩre Jesu, nĩ agũkũiguĩra tha ta ũrĩa aiguĩrĩire mũtumia ũcio wa ndigwa tha akĩmũriũkĩria mwana. Nĩ agũkũriũkĩria kĩhiko, nĩ agũkũriũkĩria business, nĩ agũkũriũkĩria everything tondũ finally we all need God to survive. Mwathani agocwo. Na ũngĩrora wega hĩndĩ ĩrĩa mwanake ũcio ariũkirio gĩkeno kĩa mũtumia nĩ kĩaiganĩrire. Koguo Ngai nĩoĩ atwĩkĩra wega na acemania na anxiety itũ, ithuĩ nĩ tũgũcoka twĩke atĩa tũkene. Na ningĩ ngĩrĩkia na gũtuĩka mũtungatĩri ndaiguire atĩ mũndũ ũrĩa waragia akauga nĩ akũrĩkia akarĩkia, ũcio ndakoragwo arĩ mwaria mwega. No mũndũ ũrĩa ugaga nĩ akũrĩkia akaga kũrĩkia, that is the best speaker. No rĩu niĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkĩrĩria biũ na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũikare ũmũthĩ, ũikare ũmũthĩ. Ũngĩrora mwana ũcio atwarĩirwo Jesu already nĩ arĩkĩtie na maũndũ, in fact mathiaga kũmũthika, no mũtumia ũyũ akĩĩra atĩrĩrĩ, no tondũ nĩ ũmũthĩ Jesu haha-rĩ nĩ ngũmũnengera mwana wakwa na hote gwĩka atĩa kũmũriũkia. Tiga gũtinda ũgĩciria ũhoro wa mĩaka 20 ĩgoka, ũkoragwo na vision ya 2056. Tigana nayo, ikara ũmũthĩ. No wega kwĩbangĩra future yaku, no tiga ningĩ gwĩtanga. Na nĩkĩo Jesu augire atĩrĩrĩ, mũtikanetange nĩ ũndũ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Ũtigage gũtinda ũgĩciria atĩ thutha wa mĩaka 30 ngakorwo kũ. Ona mũtũrĩre waku-rĩ wĩ moko-inĩ ma ũrĩa waũmbire, na mũtũrĩre waku wĩ harĩ kĩ? Wĩ harĩ Ngai. Tondũ stress ĩrĩa nene tũragĩa nĩ ũndũ wa kũ-imagine. Tuka-imagine atĩ twauma haha ona no twage gĩa kũrĩa. Tuka-imagine tondũ cukuru nĩ ĩrahingũrwo nĩ tũkwaga bithi. Koguo ona ndĩkinyĩte no nĩ ũimaginire ironda cia nda nĩ cingĩhire. Ũikarĩte haha ũka-imagine mwana waku kũrĩa-rĩ no gwĩthũkangia arethũkangia, nĩ kũ-imagine. Tiga gũcoka kũ-imagine stress ũtamenyete kana kĩrĩa ũra-imagine nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maheni. Tiga kũ-imagine maũndũ maingĩ but live to the present. Ona nĩkĩo Bible yugaga rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ruo rwene. Na tũikara ũguo nĩ tũgũikara tondũ matarĩ na stress, tondũ stress nayo nĩ tuona nĩ mũrimũ. Nĩ ngũrĩkĩria hau na nĩ nguga Mwathani aromũrathima na arotũma mwage stress thĩinĩ wa mũtũrĩre yanyu. Na tũkoragwo kũrĩa NIBS, no ngĩtwenda nĩ tũgũkorwo haha nja na nĩ ũgũtũria kĩũria kĩrĩa gĩothe ũkwenda, na mũno makĩria Ngai arokũninĩra stress. Rekei tũhoe. Twagũcokeria ngatho Baba, na nĩ ngwenda kũhoera andũ aya Mwathani, o mũndũ wothe wĩna stress Baba, nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre kũmĩnina na njĩra yaku we mwene. Nĩwonire mũtumia wa ndigwa akĩgirĩka nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mwana, ũkĩmũiguĩra tha na ũkĩmwĩra atige kũrĩra. Ndakũhoya wĩtĩkĩre kũiguĩra andũ aku tha maũndũ marĩa mothe maramagia, marĩa mothe mamagithĩtie thayũ, kiugo gĩkĩ kĩroruta wĩra thĩinĩ wao, na nĩgetha maririkane atĩ Baba Ngai we ndwaragia maheni no waragia ma. Na tondũ nĩ watwĩra tũkũnengere mĩrigo itũ o toguo mũtumia ũyũ akũnengerire mwana ũtarĩ ho, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana. Ona ningĩ Baba Ngai nĩ twakũhoya wĩtĩkĩre gũtũhe ũgĩ wa kũmenya arata aitũ na arĩa matarĩ arata aitũ. Ona ningĩ Baba twakonfrontwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre maritũ na nditũ, wĩtĩkĩre gũtũhe ũgĩ waku we mwene nĩgetha tũkahota kũma-overcome. Ndaririkana andũ arĩa othe mena ciana ciao haha na rĩngĩ mena stress nĩ ũndũ wa ciana ciao. Nĩwe wamaheire Baba, na tondũ kĩrathimo gĩaku gĩtiumanaga na kĩeha Mwathani, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmathondekera ciana ciao. Ũroigua kĩrĩro kĩao Mwathani Ngai, na nĩgetha ũcokie ciana ciao wega. Ona ningĩ Mwathani Baba,
arĩa othe mena stress baba hihi nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia cukuru, we nĩwe mũheani na nĩwe watwĩra ũmũthĩ atĩ baba nĩ ũrĩtũheaga. Gĩtĩkĩre gũtũrathima na nĩgetha tũgũtungata tũkenete, tondũ we nĩwe mũheani wa indo iria njega. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Rathimo-inĩ Ngai. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Twetekere ku appreciate Auntie Trufena ororege. Thengio Ngai akũrathime na nĩ njũĩ andũ aya nĩ magũthiĩ na mbere na gũkuona. Rekei tũrũgame kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũrehe mĩhothi itũ ĩrĩa tũgũkĩte nayo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe gũthima irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa tunataka nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Mabiacara maitũ magĩe wega, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ĩrĩa twahandaga tũma tũgethe, twamũtegera na wendo. Tuthimwo Shamemeni atwehereria, twamũtegera na wendo. Ng'aragu gwitũ ĩgũtuĩka rũgano, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩ arĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mwathani Ngai nĩ tuoka mbere-inĩ yaku na tuoka Ngai twĩna iheo ici na nĩ imwe cia indo iria tũhete Ngai na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka. Twagĩkũhoya ũtũrathime, ũrathime wĩra wa moko maitũ na marĩa mothe Ngai tumagaraga gwĩka nĩgetha tuone ũboco Ngai tũrorathimirwo nĩwe. Thengio Ngai nĩ tondũ wa andũ aku arĩa mokire na meneana nginya mĩĩrĩ yao na hinya wao.
twahoya kĩrathimo gĩaku igũrũ ritũ ithuothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Indo ciothe njega ciumaga kũrenga, nĩ atũtanagĩra mũcokere ngatho. Amen. Mũno ikara ithĩ o ndagĩka ĩmwe nĩgetha mũcokerie ngatho mũno na tũtanarĩkĩrĩria twĩharagĩrie nĩ ũndũ wa Heart of Mercy. Tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũhoreirie oro ũguo ithuĩ andũ arĩa tuma gĩthomo gĩa gĩthũngũ, harĩa hena indo citũ na amwe twaheana mbeca, na ithuothe nĩ tweranire tukiuga ithuothe nĩ tũrĩrutaga kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩgetha tũhe mũndũ ũtarĩ na gĩa kũrĩa, mwana ũcio ũtarĩ na kĩratũ tukamũgũrĩra kĩratũ. Kei tũheo rwĩmbo tũhoreire nĩgetha tũrehe indo cia Heart of Mercy. Makwĩhokete nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩona, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Amũkĩra ngatho ciakwa Baba, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Niĩ nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Angĩkorwo ndũkũhotete gũka na mũtu, na niĩ nĩ njĩtĩkanĩtie mũno na gwĩka wega, angĩkorwo wĩna mbeca wĩnacio na no ũhote kũrũgamĩrĩra mũndũ ũcio ũtarĩ na gĩa kũrĩa arĩe narĩ ũtukũ ũmwe ũrathimwo, rehe mbeca icio. Tenda mema nenda zako, tiga kuona atĩ tondũ noka na mũtu atĩ ndũkũrehe, rehei. Na nĩngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno. Njenga wa Needs nĩagũra, nĩanyitĩrĩra ũtungata wa Heart of Mercy na 5,000 na ciĩ haha. Aya, we ũtegũkĩte ũka. Namba ya thimũ, tondũ rĩu nĩ tũtikũheanĩte namba ya thimũ na tũngĩkamba tũgũre igũrũ. Angĩkorwo wĩna mbia thimũ-inĩ, kĩra namba yakwa nĩngũtũmĩra Magdalene. Ko wĩna mbeca thimũ-inĩ 0722 109 939 0722 109 39 na ekuma Karanja Mũngai. Ndũkone taĩ watũma kũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩtwa nĩ maingĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩtakũragia. No ngoro wĩna cio rehe. Nĩwe njetereire andũ acio mena 150. Ko Njenga wa Needs nĩ egũka na ndekwĩharĩirie.
na Ngai amuhutia ĩ ko wĩna mbia ũtarehete rehanga nĩgetha tũrĩkie ibada ĩno tũrenda kũhoera lunch nĩgetha tũthiĩ tukanyue cai ũcio tũrugĩirwo nĩ Rahab. Kwĩna mũndũ tokĩte? Aya, gĩkĩ mũndũ gwĩtwo Jane. Rĩu tũrie Rahab tondũ ndĩmwĩrire nĩ atũhete nĩ atũhete lunch oke nĩgetha acokie ngatho. Come, this is my very dear mom, she is called Rahab. Come and give thanks for the lunch. Aya kameme kau. Praise God. Amen. Asante sana mchungaji. Mwathani agoshwo. Amen. Niinulie mkono kama unaniona. Najua kuna watu wako katikati yetu hawasikii Kikuyu, poleni sana na tunaomba mtuwie radhi. Na pia nitaomba kwa Kikuyu kwa sababu tuko kwa service ya Kikuyu. Reke tuhoe. Baba-thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, nĩtuoka mbere yaku mahinda ma Mwathani. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire haha mũthamaki. Jesu nĩ waranĩria na ngoro citũ ona maroho maitũ mũthamaki mũnene. Na rĩu Jehova twĩna kĩndũ gĩa kũrĩa mbere itũ, twahoya ũkĩrathime Mwathani na arĩa matarĩ ũmahe no maririkane, na nĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Karibu, let's appreciate her. Twĩna ageni mokĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩu rĩ harĩa nja, na koguo twathi harĩa nja nĩ tũgũkora athuri a kanitha nĩ megũtuonia ũrĩa tũkũrĩa lunch, but of course gĩtĩo gĩkiugaga ageni mbere, koguo twathiĩ tũkũhe ageni mweke wa mbere nĩgetha marĩe na moe irio na ithuĩ tũgĩcoke. Rĩu tũima ageni ningĩ nĩ mũtungatĩri, rĩu ningĩ mũtingĩgĩũka mũthiĩte mũtungatĩri ha. Rĩu rũgamai tũhoe na mũgĩe na kiumia kĩega. Nĩ njũĩ niĩ ndiriganĩire no nĩ ngwĩrutanĩria nguone andũ aingĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩ kaba hutia gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩko hĩtũka yakĩha ona gĩconoko na niĩ nĩngũkuona nĩkaba ambe mũtĩ igũrũ wautio nĩkũnyihĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjera. Rĩu twamũneana moko-inĩ ma Ngai. Ngai ũcio ũtangĩriganĩrwo nĩ inyuĩ, Ngai ũcio ũtangĩmũrekereria, tondũ Daudi augire ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona mwĩhoki Ngai atiganĩirio kana ciana ciake cikahoyagĩrwo mũgate wa kũrĩa. Aroke mũrathimo ũcio Ngai, aromũririkana inyuothe o mũndũ na maũndũ marĩa mwĩnamo, aroririkana mĩciĩ yanyu ĩrĩa mumaga mũgĩũka kũmũtungata, aroririkana mawĩra ma moko manyu, arĩa mwĩ biacara-inĩ, arĩa mũrĩ arĩmi, arĩa mũrĩ arĩithi, arĩa mwandĩkĩtwo na mawĩra ma moko manyu ma kwĩyandĩka. Aroririkana athuri anyu na marathime na atumia, aroririkana ciana cianyu cianake na cia airĩtu, tũcũcũ na tũguka, aroririkana Ngai andũ anyu me mabũrũri ma nanja mathiĩte gwetha na kũruta wĩra. Ngai aromũririkana o mũndũ na rĩtwa rĩake. Rĩu Ngai aromũhe tha inyanya njega, Ngai aromũhe kiumia kĩega tũgĩthiĩ kũhinga mweri ũyũ wa April, na Ngai arotũhe igongona rĩega rĩa Rahab na David, na ithuothe Ngai atũhe kĩrathimo gĩake. Ngai arokĩmũrathima, Ngai arokĩmũtirĩra gĩthithi, Ngai arogĩtũma ũthiĩ wega wake ũmwarĩre, na Ngai aromũtũngagia mũnyaka wa Jerusalem. Rĩu niĩ nĩ ndamũhoera mũthiĩ na kĩrathimo kĩa Ngai, na mũikare na kĩrathimo kĩa Ngai, na tũkonana hĩndĩ ĩngĩ na kĩrathimo kĩu kĩa Ngai,
tondũ nĩndamwarĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. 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 Mwathani aroikara na inyuĩ. Roria igoro cianyu na igũrũ. Gĩthiei mũkaiguane na andũ a nyũmba cianyu, tondũ harĩa hena wĩiguano Ngai nĩathaga kĩrathimo. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kwaya tuheirwe barua kuma. Andu a mũthamaki